Mwathani me mitambo-ini magituthikiriria kuraya na gukuhi ndamaiga moko-ini maku Ngai ona nie ngihoya gwitikirika ndi ndungata yaku Mwathani na kanitho wake murikia inoro uhe gwitikirika kunene muno Ngai riu Mwathani twarana na ithuĩ tuikare na ithuĩ utindanie na ithuĩ wigocithie na ithuĩ Mwathani Ngai tukirikia tuge ni tukuonete maundu-ini mari mothe utuhande no turugamie wega no tuhotanire no gomane na mabataro maitu o mundu ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Na karibu sana jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru na gutagirio gwikire gukwira ukatumurikirwo hamwe ukatumaniriria hamwe ukatwikira na hinya hamwe ukatugoshe Ngai hamwe na twitikie Ngai hamwe na hatiri undu ungi wikarivu muno makiria mbeca ciaku ciguku 300 lebesha maisha ni cokeire na mururumo *272*1# uria huraga thimu karumira mitaratara ndwatinio marihi mathimo wa mirumirira weterere 300 rucini ruru rwa umuthi. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM kanitha wa Kimuri Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungi gwika uru ni mundu ungi gwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa mwiru muikari wa Kagare na matura maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu tukitio hau hanyuja tukoragwo Mary Lucy Plaza first floor room number 3 no tuhurire thimu 0713789225 Inoro ceceni hakuhe nawe wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro ceceni hakuhe nawe Inoro muikari wa Githũngũri na matura maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu ni gukinyiria utungata wayo oro kuu kwanyu tucerere Githũngũri town Jerusalem House hakuhi na gate ya Githũngũri Township Primary School no tuhurire thimu 0725603262 warie na John Dangwa oho twina wabici ingi kwa Michael Town Vumilia House no tuhurire thimu 072297 warie na Pauline Bogwa Inoro kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa mwiru marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria mbere wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe
kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimũrĩkia Inooro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana na nĩgetha tũmũrĩkĩrwo hamwe na twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Paul Patrick we Machakos, Mahianyo Seras, Daniel Njerũ wa Shira mũtungatĩri kuma kũrĩa Baltimore, Maryland, USA. Thank you. Evangelist Miriam Africa Rice. Hai mũtumishi kwerwo atĩa ũtũraga atĩa mũtungatĩri? Ũrathimwo mũno nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na kuonekanĩra. Na John Kimsi arĩ kũrĩa Gĩthũrai, Esa Kuria aya nĩ amekũrĩ live kwa Facebook ya Inooro, Dickson Wanyango thengio na arĩa angĩ othe harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana tũigue ũrĩa igũrũ rĩroigana, tũmanĩrĩrie na twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie nake atũrũĩrĩra na maũndũ nĩ mega gũkũ kwa Inooro na kwĩra gũikia matatha ma kĩroho ona mairathimo na ma kĩmũhuko na uririkane ngiri ciaku 300 ndĩnacio haha kũrĩa kwa Rebesha nĩ cokereirie na mũrurumo *272 *1# ũkahũra ta ũrĩa ũhũraga thimo ũkarũmĩra mĩtaratara 300 weterere na ndĩgathakwo mũtakithĩ 18 na Rebesha nĩ tukie nĩ BCLB license number 199 na cio thina gũkuĩra meciria uthake na uigĩrĩrĩki. Reke rĩu tũine rũtondũ twerwo atĩ gĩguũkanio gĩoka. Andũ arĩa aganu gĩkĩrĩkĩra nĩ kũbuĩria mabuĩrĩga mationekaga rĩngĩ, no andũ arĩa athingu matũraga mehandĩte o nginya tene na tene. Atĩ mwai wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithi ũgĩkĩarũka o nginya mũriko wake ũgathuthuri atuco tuothe ndũkanone kanyita kaũru. Wetagwo Margaret Maina Irorwa mwai wa gĩthima. Eni mwai wa gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithi ũgĩkĩarũka o nginya mũriko wake ũgathuthuria tuco tuothe ndũkananone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gwĩtĩka, wĩhumbaga nguo ya thawariri kana mũrũgũ nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩũkenaga ũgĩkawega na ũgakena ũgĩka ũru nĩ ũndũ cierĩ nĩ wĩhunjagia nacio. Urara-inĩ cia mũrũgũ githĩ tongerereirwo na ti therũ mbara nĩ nyũmĩire, gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩire atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Ndũmĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, magĩta maya mothe nĩ ũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ, akuthũkĩri matirĩ na tũtha. Itheca rĩa mwana waku nĩyo imire gũthambio, thakame na maĩ ikuĩte muoyo, igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Mwai wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithi ũgĩkĩarũka o nginya mũriko wake ũgathuthuria tuco tuothe ndũkananone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gwĩtĩka, wĩhumbaga nguo ya thawariri kana mũrũgũ nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩũkenaga ũgĩkawega na ũgakena ũgĩka ũru nĩ ũndũ cierĩ nĩ wĩhunjagia nacio. Uraro-inĩ cia mũrũgũ githĩ tongerereirwo na
nyumire okena ndaririkana mugambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana nyumĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩtwa maya mothe nĩ ũramona ũindũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ aguthũkĩri matirĩ na tũtha itheca rĩa mwana waku nĩyo oimire gũthambia thakame na maĩ ikuĩte muoyo niĩ kumutha tũmũndũ nĩguo tũgatura muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga mwai wa gĩthima gĩũke wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩharũka o nginya mũriko wakĩo ũgathuthuria tuco tuothe ndũkanone kanyita ka ũru etagwo Margaret Maina Mwathani arotũteithia na arotũiguĩra tha kana tiguo aniwe thengio mũno na Evangelist Miriam Africa Rise Guys Road Ruse Ndung'u thengio mũno makĩria Mwĩhaki Njerũ Mwangi good morning Samson Ijega good morning Samuel Maina Charlotte asante sana tũgĩthiĩ na mbere wega na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai mahinda maya ma heho nyingĩ mahinda maya ma kwĩhoka Mwathani mahinda maya ma gwĩtĩkia Mwathani atũrũmbũiye na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe mahinda maya ma gweterera Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ũrĩa wĩkaga maingĩ na manene agĩtũririkane akũririkane andirikane arũe mbara citũ ciothe tene ona tene na mũtũrĩre ũtwagĩrĩre nĩ tondũ nĩ arĩ na nĩ arĩ hinya na tondũ twarwo andũ arĩa athingu matũraga mehandĩte tene na tene nĩ gĩtina kĩrũmu matingĩenyenyeka matingĩenyenyi ona mangĩũka marĩkũ kana marĩkũ nĩ tondũ mwandĩki wa thimo 10 thimo ici cia Suleimani ũngĩthoma harĩa mũhari wa 20 maandĩko mabuku theru ya Ngai moiga rũrĩmĩ rwa mũndũ mũthingu nĩ ta betha ya ũthuro nayo ngoro ya mũndũ mwaganu ĩyo ndĩrĩ bata na gũtũra andũ aganu nĩ kũbuĩria andũ athingu magatũra mehandĩte na ningĩ nĩ atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ mĩromo ya andũ arĩa athingu nĩ heaga andũ aingĩ gĩa kũrĩa nĩ tondũ ona mĩario ona mĩkĩre yao ya maũndũ na mĩcirĩrie nĩ ya bata mũno makĩria ĩndĩ andũ arĩa oramatũ nĩ gũkua makuaga nĩ kwaga wĩcirio Mwathani arotũteithia ona he rwĩmbo rwainagwo atĩ njũragia mbũra matũ cia airĩtu ciumaga kũ ai nĩ wega tũhoe Mwathani atũteithie na tũikare tũrĩ andũ athingu na tũtũre ta andũ athingu nĩgetha tũkĩaria tũkiuga na tũgĩka tũgocithie Mwathani na twambararie Mwathani. Are you ready? Tuge andũ arĩa athingu na horeri me ngoro njega cioire tha tũgĩtongorio nĩ Gospel Nation gũkũ nĩ kwa Inooro na ngũririkanie wĩna kanya ga gũcenjia mũtũrĩre waku na 300 mbeca nĩ cokereirie ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ *272*1# ũkarũmĩra mĩtaratara wetere 300. Adwa
rangi ya matune. na waria mari uthu na uthingu na ni mathuiri uhoro wa maroho igire metagwo ithuki na ni marima na mite mihumu ninge metagwo miigua haya mwathani arotuteithia korwaga gutwika uguo thiini waku we wothe we mitambo-ini ya Inoro FM haria hothe uri kanitha-ini wake murikia Inoro ajitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani na ngagatha Ngai muno Joseph Mkariuki ni ndamuona na nse muge ona buda wa maya roiga no haleluya atukiambararia wa theruo na Catherine wa Njuguna sandi sana tugithii na mbere na kwihoka mwathani ona gwitikia mwathani ona aria mari kuria kwa SMS ya 22989 kiori wa Ruben akajiro na kiari mitambo-ini thekio muno ona mathina wa Njororoko Beni Githu ona Benu wa Matara ona Githaiga wa Shire Thome Mwea ona toguo niki ona Kanyoro wa Tiboroa asanti sana tugithie na mbere ona muratwirorera kuria live kwa Facebook page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai muturu wa muiru President Favored ona aria mari kuria live thiini wa YouTube ya Inoro FM kuna kuo twi live. God bless you and do you good tugitwara na wega na tukihoka mwathani ona wa mari wa iria-ini Kagarari ni ndakuona ona Zakayo wa Subukia asanti sana na no guku no kuwina kanyaga ukorwo gicenjia muturire waku na ciringi 300 rebesha ni cokereirie ni *272 *1 hash *272 *1 hash ukahura torio huraga thimu kanumira makinya warumira prompt ugakorwo riu hatirio ndoge ukaingira thiini wa draw ya ciringi 300 rebesha ni tukienega telefone BCLB license number 199 na tugithii na mbere torotoro tuikare wega na twike wega na tuture wega ni ati tukugota mwandiki wa thimo ya 11 muhari wa 25 ni tondu maundu-ini mari mothe ikero-ini ciothe
nĩ wega mũndũ gũtuĩka mũtana, nĩ wega mũndũ kũnyitĩrĩra arĩa angĩ, nĩ wega kũnyitanagĩrĩra, nĩ wega kũrũmbũyagia mabataro ma arĩa angĩ, nĩ wega ona gwĩciragia arĩa angĩ, ona rĩrĩa mena mathĩna ũkamateithagĩrĩria harĩa wahota. Nĩ tondũ mwandĩki wa thimo 11 mũhari wa 24 iga kũrĩ ũitangaga na kongerereka makĩria, no nĩ kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra, no nĩ gũthĩnaga ati akaheana na maũndũ make makagĩra agacia, no wagũthuna ũkĩaga thĩna ũcio ndaĩ kwĩhera kĩndũ. Na mweri wa 25 nĩguo waragia ũhoro ũrĩa mwega mũno, tondũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe mũtana nĩ gũtonga atongaga, ona wenda kuga wa ngoro ngamini nĩ kũnorio arĩ noragio. Agathi na mbere kuga atĩ nake ũrĩa ũkundanagia maĩ we nake no arĩkundagio, ũrĩa ũteithagĩrĩria ũrĩa ũngĩ onake ihinda rĩake rĩakinya maũndũ make nĩ marĩagagĩra, no arĩkundagio maĩ, no arĩkundagio tũmaĩ gatagatĩ-inĩ. Ũmũthĩ ndũkareke gũtuke ũtakundĩtie mũndũ tũmaĩ. Nĩ waigua wa gũthuna nĩ gũthĩnaga, no wa gũtanaha nĩ gũtonga atongaga, na kundania tũmaĩ onake agakundio. Tũkundaniai tũmaĩ ũmũthĩ watoroka mamu. Akũri nĩ wothe haleluya, nĩ mwarahũkire oyo itaga Kamatha onakorwo na kĩringano ugera president arĩa mũkũrinũ na kũrinũ mũkũrinũ wa baba wa kũrĩa kĩbathithikaga
Mũndũ ũrĩa wĩkaga andũ arĩa angĩ wega onake no agekĩrwo ũndũ mwega no akaririkanwo. Na mana titherũ na Kornelio agĩtũmanĩrwo akĩrwo ihoya rĩaku ũtugi na ũtana waku nĩ ũmenyekanĩte nĩ Ngai, na agĩtũmanĩrwo na maũndũ make makĩagĩra. O nawe weka wega nĩ wewe ĩka. If you do good you do it yourself, if you do bad you bad yourself. Nĩ mana titherũ koguo gĩthũngũ ta kĩu. Tiffany baby thank you mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani na kũmenya kwĩ Ngai ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre, ũgarũragĩra andũ mĩtũrĩre, ũcenjagĩria andũ mũtũrĩre na agoka na agatũrũmbũiya. Nĩ wega twĩrute tũgĩtũra na tũgĩikara wega, wĩmenyerere gwĩka mũndũ ũcio ũngĩ kĩũndũ kĩũru, nĩ tondũ weka wega nĩ wewe ĩka, weka ũru na mana titherũ nĩ wewe ĩka. Nĩ mana titherũ na Ngai agathagwo na kumagio na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tũrĩ kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩnge twavuona wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na mũgristi wa Subukia original na kanya wa Tumaini wa mũirũ agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko. Oh yes, tũtwaranĩte wega mũno na tũgĩtĩkia Mwathani. Nĩ njũkire okorwo nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mendũnjũ ni na maũndũ nĩ mega mũno na kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ na ngakũririkania gũkũ kwĩna mandũ, kwĩna mbia ciaku, kwĩna muna ni na nĩ star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash harĩa ũhũragĩra thimũ na warĩkia ũguo ũkahũra tarĩ thimũ ũrahũrĩra ũkarũmĩra prompts iria ũgũtarĩrio na warũmĩrĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ 300 ũcieterere na mbeca nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 ũririkane cio thina ũkwĩra meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki na makinyĩtie 18 metĩkĩrĩtio gũthaka. Andũ twerwo mũndũ kundanagia tũmayo nake nĩ agakurio na mũndũ wothe wĩkaga wega rĩ onake nĩ agekwo wega mũno mũno makĩria rĩ. Na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩ onawe wĩrute gwĩka wega. Cũcũ Arũhiũ wĩ kũrĩa Boston USA, ona mũndũ gwĩtwo Joseph Ndegwa wĩ kũrĩa Seattle United States of America. Asanti sana. Na family ya Njogu wa Trench Coast poreni sana, nĩ matigĩtwo nĩ baba nĩguo na Samuel Maina Kĩnjĩra wa Charlotte Paints. Mokaririkano mathaigana maku mautie Ngai. Matuko-inĩ atumwo Mwathani kware mutumia ware mutugi mumando muno na mutana muno na rĩtwa rĩake tagwo Tabitha. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Kĩmũrĩ kĩa Inoro FM
nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na giatheles. Atoire atungatagĩra atumia andigwa kama tumagĩra nguo hĩndĩ gĩkinya kĩrwara na gĩkua nao mũnoguo makĩrĩra mũno. Ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciko cia kũiga tũmokaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Ngai na ruo rũingĩ makĩmũtaragĩria wĩra wake kaiona mathenya marĩa matige akĩringwo nĩ tha na kĩmũriũkia. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmokaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Aramenya nĩgũkua anjĩrĩirie kũririkania Ngai mawĩra mega marĩa we arutĩte namo magĩtũmongererwo mĩaka. Ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmokaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Korineli weruta gwĩka wega Ngai akĩmũkinyĩrĩria ũhonokio. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo na waku ũkaririkanagwo. Ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmokaririkanwo. Mathaithana maku mahutie Ngai. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega na nĩgetha rĩrĩa ũgathaitha Ngai mathaithana maku makahutia Ngai. Kana tiguo nĩguo ndona Kĩmani wa Macharia kũrĩa live Facebook-inĩ ya Inoro, Buda wa Mae, Njũgũna wa Mũkundi, wa Mũndoro na wa Boy Simoni, ona wa Maso wa Kamwangi, Jine wa Kĩgoco, Ruthu wa Njirũ, Kahũmbũrũ wa Icamara, asanti sana na Mũigai Mwangi na Levi Moja na Samueli Matheke. Na nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega na gũtũra wega na gũikaraga wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ. Na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Organizer kana James Kamau no wa Fish Fraternity, pole sana Organizer. Nĩ gũtigwo nĩ your daddy Samueli Kamau Gathuri. Kũrĩ your mom pole sana, your mom wetagwo Jane Wanjikũ, ona kũrĩa mũcianĩirwo nao Wanika Hara na Jane othe akũrĩa Ũthĩrũ poleni sana. Na nĩ kũragĩcamanio mũthenya mũciĩ kwa Organizer kuma thaa 11 kũrĩa Ũthĩrũ. Ona mũthĩ kwĩna igongona rĩa mahoya thaa 9 kwa Organizer mũciĩ Ũthĩrũ. Na mũtigaire Samueli Kamau Gathuri baba wa Organizer wa Fish agathikwo mũthenya wa Wednesday mweri 13 wa Mũgwanja. Ahoerwo ACK St James Karima North Kinangop. Coki athikwo mũgũnda-inĩ wake kũrigania na kanitha. Arahurũka ũhoro mũthuri ũgũtwo Samueli Kamau Gathuri. Na arĩa maracakaya arĩa matigĩtwo nĩ andũ Ngai amaririkane na monekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na akũria wa Fair Praise we kũrĩa Gĩthũri Kĩno na kanitha wothe wa IPCA wa Kangemi mũrathimwo mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani ona IPCK Gathara-inĩ Pastor Mũirũrĩ ũgeithanie mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ tũkĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na Mũthee Mwangi Njogo nĩ ndamuona ona Mũgo wa Bindani
Asanti sana. Tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na mbia ciaku irio haha mbeca bari ciringi 300 ni tondu mbeca ni cokereria na mururumo *272*1# na riu ukirumira mitaratara na ugithake na ugiriki tondu cio thina ukure meciria na makinyete 10 na metikiritio guthaka *272*1# 300 ni kugwetera ina hena student ministers marara isenso muthe hena mundu gwitwo Thairo Joseph Githinju wa Thairo kuria PCA Kariobangi South ndarikia kanitha wake muri ni kuo guthi guthoma hena mundu gwitwo Gathogo hena Misheni hena Thairo hena Maxi ni aige fio thank you doga and all the best ni ona ithuti ona ni ndigeteire licensing yakwa kuria PCA Karen mweri 10 mweri wena na Sunday ni license thini wa kanitha wa PCA ni gwikirwo kona na wi karibu sana tuthi na mbere na kuhoya na kwihoka mwathani rugendo-ini Betty asanti sana na ni ati maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na gweterera mwathani riu tondu ni twaigua maundu maria tubatie gwika nigetha uture wega ri na tondu twikite maundu matakenetie Ngai ri otoria kwi maundu mataratu mathoirwo ni Jehova na ni mugwanja ngoro yake ona me magithiini wa thimo 6 mweri wa 13 nginya wa 19 ri makirira kana tigwa Miriam Munyambura na Simon Munene na Mary Angelina na Pius Njoro wa Gituro ndoka hana itura ria Nineve uyu ni Ruthu wa Mamu Itura Niri nanaria Nineve Niri wa matumanire Ukiuga ni ukumanina Makirira Mwathani ukimahonokia Makirira meciria makwa matherie tweruye kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku ene mautohumbire mwathani rungu rwa mathagu maku na riu ri tondu wa mathina maria twina mo ri
Amirĩngwo iru akĩbĩaga toreki yothe. Huyu ni nani? Ni rwĩmbo rũhega mũno makĩria rwa St. Joseph Choir rwa Mtakatifu Romano Mutunzi. Na maũndũ magoka memega mũno makĩria. Yes. Na ririkane ngiri 300 ciaku cigũkũ kwa Rebesha *272*1 rũmĩre mĩtaratara. Esther Muigai, Francis Gashira, Olivia Kevas, good morning. Huyu ni nani? Twende nigetha ndacoka gwĩka nyogosha Mwathani na kĩbungo. Huyu ũringaga ciama no honagia arwaru. Shesheni hakuwe nawe. Noyo ũhonagia arwaru, noyo ũhonagia arĩa mahũtĩte, noyo ũringagira andũ ake ciama, noyo nĩ Jesu wa Nazarethi. Na manatitherwo na kuria kwa YouTube Dona Francis Gashira ari Kasarani Seasons, YouTube ya Inoro FM, thegio ya David Wabo, Imani Christine Mwangi. Huyu ni Yesu. Ni mahujaji wa matumaini pamoja katika sara tugitwara na wega na tukihoka Mwathani rugendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na kumweterera na kumwĩtĩkia na kumwĩhokera mĩtũrĩre itũ na batĩrĩ yothe nginya Father Boniface Idathe agaithĩke nĩ wa kũrĩa kanitha wa Gĩcara Catholic. Asante sana. Na ũrĩa ngũhe kanyogosha Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo kũgerera 0722200720 kana 073598 na nigetha tugoshe watheru na tukĩrĩ o hau
ngikuririkanie kuria kwa Rebesha kwena girisha kumagana 3 rucini ruru wa umuthi star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ure tathi murumira maundu maria gutaririo ngiri 300 cieterere ni ciaku. Na mudogo wetu Rizo Wanyoi Keni memuona na kina Piusi Jono wa Gituro. Hello Inoro. Hello. Hello Inoro. Ne kwa gadie na uru. Karibu sana urigithie. Asante. Ujara ule mwadhani, ujara ule. Soko igwa mugabo waku. Ujara ule mwadhani, ujara ule. Yetereire Jesu kuigwa mugabo waku. Ayo goro imezayo. Ikudaho ya goro imedorio kio waku. Ayo goro imezayo. Ikudaho ya goro imenorio kio waku. Muturi wa moiru. Negua. Obedeke mudu utawo wero da agete tukiare kuria. Thank you. Na mutukate litoe wa mudeaya. Asanti. Hello Inoro. Good morning, Good morning to you. Walayo munyere wambalira wakabati center na Kuru County director jiri ya rushini ole ndigithio kivugo kimwe. Sawa. Mwao kiambereria yakomba nze na igoro ndirenda higa mondo wa kwandundu tondo nende mwiraga ondo wothe ngwenda nende wikaga njira taringaja onyai thafina-ine muhonokio thakame-ine ya Jesu nĩ thafina ya mũico waka thafina yarĩka magĩtonya mbura yo iraregi nĩ maninirwo. Ngai kakũrathime ndungata ya Ngai tũige thayũ wa Ngai. Shalom. Shalom, asanti sana. Tugithie na mbere wega na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩti kĩa Mbuthĩ ona Zavashino mene ndamuona Rizwanyo ikiarĩ Boston USA. Asanti sana. Hello Inoro. Good morning. Good morning to you. Mwathani agaco ndungata Ngai ucio no akamanu kuma Kirere. Karibu akamanuro rigithie. Ekendero rigithie. Mwathani nĩ njiguaga ikene kũrathimo ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Onanie, odadime onanie. Kejedia patroni Dr. James Molizu akangara hisesio jidabiro no akamanuku makire. Asanti sana. Hello Inoro. Dogo. Ne kwa gadie na oru. No wamona na Kenya kalte. Negua. Karibu. Ago daida gayo tohe oro jororo tanyama ego shigo siaku yo ade kwa pohuruka padu jo kana ga ko ana na mo to to ja no na ga to ko do no wa mo. Thank you asanti. Hello Inoro. Aro edu katake mutiro moiro De magadie na oru. Wabani agosho Akumia muno Jesu. Wakinya turi moro. Karibu sana. Wakora beni gezuko turi moro. Asanti karibu. Ingatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa umatwa menyana nawe iye digerira dio chekeire maoto maikena manene ukagegia ngoro yakwa Mwathani nĩ kĩonguga ũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba ũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa watũthũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ kĩnjaũra gĩconoko ũkĩhumba riri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa
ngoro yakwa ndungata Ngai Neguo. Eitharia Pastor Francis Ndirangwa haria kirangi kurigania na St. Bridans wa Hosanna Ambassadors na kario ya Turumoro magena na muthenya mwega ni Ben Githukuma Turumoro. Thank you. Hello Inoro. Tugithi na mbere na kugosha watheru Anthony Kahione ndakuona Vivian Lita Kimani. How are you? Good morning. God bless you. O tugitwarana wega na tukihoka mwathani rugendo-ine na maundu-ine mari mothe na nguririkanie mbia ciaku 300 ciguku kwa Rebesha urathi uria huraga thimu *272*1# ukarumira makinya mario gutaririo na riu 300 ni ciaku ni igugwetera rucini ruru rwa umuthi wa mathina wa njororoko ni ndakuona. Asante sana Weru Daniel kutoka Rusoi. Ngai arokuririkana na arokuhutia na guko wake gwatha na kurumbuye Mburunja Ntombwe muga. Hello Inoro. Tukata Ngai mutu wa mwiro. Nekwagadie na uru. Ni kama ndende kamera na Ivachai. Karibu sana. Tukileke ngoje na kivugo kimwe. Osha. Kumarire ndaciarirwo ndirĩ ndona Ngai tawe kana ngaigua na matu makwa ngumwe hana teo yaku ũgigũrũ na gũkũ thĩ nowe wiki wathanaga ona mai-inĩ kũrĩa kĩruku ngumo yaku nĩkinyĩte wĩ mũnene Jehova wĩ mũnene nowe wiki wagĩrĩire gwĩtigĩrwo na kwĩnyihĩrio nĩ ndanyiha mbere yaku na ndagoca rĩtwa rĩaku wĩ mũnene na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amen. Thank you. Thank you. Asante sana. Hello Inoro. Nekwagadie na uru. Karibu sana Jaba Matanya rurigithie. Eto aria ndeo maithura iku eleru anderia mure ali modu kata Ngai. Thank you muno makiria eni aigire musoige retikana gwetwo ni mundu ri na itheru tondu ri hinya. Hello Inoro. Hello. Ndungata Ngai mutu wa mwiro. Ndie na uru ni kwega. Uciatagwo ngige wa kuma kwa John Martin Nyandundori. Karibu sana rurigithie. Makaire Jehova ake otongoyo muingima tonga wakwa muingi wango mena amburi nyingima ngiona tandaiganira ngiri ganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe riuma ihinda rĩega riuma irũngo rĩega rĩa mbere twaririkania ũhoro wa andũ arĩa athingu maũndũ ma ũrĩa mathiaga na mbere na twaririkania mũndũ wa ngoro ya ngamini mũndũ wothe mũtana nĩ atongaga na mũndũ wothe ũkundanagia tũmaĩ nĩ agakũndio na twaririkania ũhoro wa kũira na gũcokerera Mwathani na tuorania Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ wĩkaga maũndũ maya nĩ Jesũ wa Nazarethi rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo na twagoca Mwathani na kĩbugo kĩa rwĩmbo narĩo nguo nacio ngumo no gũcicokerere Mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ tũrarũga irũngo rĩa kerĩ na irũngo rĩa kerĩ nĩ ũhoro wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra mwĩcirĩrie witũ hinya mwĩcirĩrie witũ ũbataire gũtwarana na ũrĩa Ngai endaga atĩa tũbatiĩ gũikara atĩa matukũ maya tũrĩ tũbatiĩ mwĩcirĩrie witũ ũkorwo wĩna maũndũ mahana atĩa itiruti rĩa mũri nĩ ndĩroka na nĩ tũgũtwarana na to ũguo ũkĩgũra voucher ciaku biũ 300 ciaku ciĩ haha kũgerera *272*1# rĩu ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio na nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre na to ũguo ningĩ Ng'ang'a of Njoroge is in the studio. Oh yes, Elder. Good morning. Good morning to you. God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Wonderful. Asante sana. Eni. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwa tarĩki 13 mweri wa mũgwanja. Nĩguo. No tũthiĩte oro wega. Nĩguo. Kuona nuthu ya mwaka. Nĩguo. Na rĩu tũkirie kũnina mweri wa mbere wa nuthu ya kerĩ. Nĩguo by the way. Ũhoro ũcio nĩ wa ũhotani mũnene. Eni. Na wa kũgathĩrĩria Ngai witũ. Nĩguo. Otherwise ndikĩrĩ na ũrũrĩ na thayũ. Nĩguo. Ni hamwe na andũ akwa na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ngai arogathwo. Asante sana. Karibu. Karibu tũtũĩkate twĩ ngwatanĩro. Asante, karibu sana. Nĩ thinacara cia rũcinĩ.
uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro Roshine. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutwo thukuru-inĩ wa imwana wa Rari ũrĩa ũrĩ kũrĩa Kimende maraire heho-inĩ thutha wao gũcina na gũthũkangia nyũmba ciao cia gũkoma. Mwaki ũcio ũrambĩrĩirie thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ira mbere ya thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtũmĩte ngari 5 cia thima mwaki kũhoria. Ndeto makĩria ciugĩte gũtirĩ mũrutwo ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio ũrĩa ũracũngĩrĩirie wanangĩki mũnene wa indo cia gũkomera cia arutwo acio, na methũgũta ma arutwo acio matinahota gũthikĩrĩrio kuona matinahe mweke ũtongoria wa thukuru ũcio kũmarĩria, na ũtongoria wa thukuru ũcio nĩ ũtanyĩtwo gũcemania na aciari rũcinĩ rũrũ nĩguo gũcirĩra mwerekera wa kwamba kũrekereria arutwo acio mainũke. Njoroge wa Kamande nĩ mũtongoria wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Rari. Nĩ kũragĩire na mwaki ũgũcina cukuru wa Rari Boys Secondary School ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno, ũrambĩrĩirie ta thaa 3 cia ũtukũ na ũroya makĩria ma mathaa mana kũũhoria tondũ nĩ ũratambĩte na njĩra nene. Gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũraguraririo nĩ mwaki, no nĩ kũrĩ arutwo 8 maragĩire na kũgurario o hanini makĩgeria gwĩthara. Mwaki ũcio ũrekũĩrwo nĩ arutwo maracinire tondũ ona nĩ marathũkangĩtie nginya kũrĩa gũtarahĩte na makahũra na mahiga, no ũgakĩona kwĩna ũthũkangia mũnene mũno ũrĩa uma thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mahotire gũtũteithia na ngari 5 cia kũhoria mwaki na magĩkĩnyita itemi nene mũno nĩgetha mahote kũhoria mwaki ũcio. Tũingĩre Murang'a kũrĩa aciari hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a nĩ magathĩrĩirie mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ thirikari rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Moigĩte mogarũrũku macio nĩ megũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo, kuona mũtaratara ũcio nĩ ũrakũrana taranda na iheo cia arutwo, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, amwe moigĩte matirĩ marataũkĩrwo wega ũrĩa mũtaratara ũcio wagĩrĩire gũkinyanĩrio, rĩu makĩenda ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra nĩ yatarĩria na kinyi. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩgathĩrĩrio na njĩra nene nĩ aciari, amu nĩ ũrakũrana taranda na iheo cia ciana. Andũ matira understand wega nĩ tracks irĩkũ cia available iria ciana igũthura na nĩ cukuru irĩkũ ira offer these tracks. Rĩu nĩ kwĩna those gaps, andũ matirĩ mara understand wega, no nĩ ndĩrona nĩ kũrambĩrĩria mĩtaratara ya gũthomithia arutani. No aciari amwe maugĩte matirĩ marataũkĩrwo wega ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ. Seneta wa Gũthukio Veronica Maina akiuga he bata ministry ya gĩthomo gũtheremia na gũtarĩria ndeto ĩgiĩ mũtaratara ũyũ nĩguo taũkwo nĩ aciari hamwe na anyiti itemi. Ingĩũria ministry ya gĩthomo na munene wa gĩthomo ucio ni waziri wa gĩthomo ateithie aciari na disseminate kuri training of trainers nigetha aciari mahote kunyita gĩthomo gĩkĩ kĩrathiĩ atĩa. No nyambe also congratulate aciari ndimahe kũngũli tondu muciari wa Kenya ekĩte wega mũno ni gũthoma na ihenya tondu tumĩte 844 taumire kĩrĩa gĩa CPE tũgĩũka 844 tukiuma 844 turoka curriculum based CBC turacoka turoka uhoro wa CBE na transition niyo ri mutikamĩthure mũno gĩthomo ri point purpose ya gĩthoma nĩ mũndũ athome na elewe. Marĩtie wadi-inĩ ya Gĩtugĩ rĩrĩa gĩkundi kĩoĩkaine ta GDI gĩtabanĩtie woko ya kũngania mbeca cia kũrĩhĩra bithi arutwo a secondary itiganĩte iria aciari ao matakoretwo na ũhoti wa kũmathomithia. Na kuma 2013 kahinda-inĩ gaka nĩ tũthomithĩtie ciana nyingĩ mũno, nĩ tũhotete kũraise almost 6 million shillings iria tũhotete kũrĩha macukuru different schools, na hena ciana rĩu ciĩ cukuru tũrethera mbeca ciacio nĩgetha tũhote
tuhote kuraise mbeca iria itigarite tumarihire the coming term. Andu a wendi mwega no moritio kunyita itemi gutigirira gutire mwana waga gukinyaniria iroto ciake ni kwaga githomo. Iki ni kiheo tuhetwo ni Ngai gia kwirutira na no njurio mundu wothe wina uhoti uria kwituikaga ati wina uhoti wagirwo ni uteithio uri ungi utari no uhoti na niguo tuhote kujenga Kenya ituyo turi ithuothe. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tukomane wona ciehanda thaa imwe rucini ruru. Ni ngatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ceceni hakuhi nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live. Andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na mũturi wa mũirũ. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu gwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩgũthũke nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũke nduka-inĩ ngagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Nĩ wĩiguĩte cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku ũtigagwo o ũrũgamĩte, ũkaruta maroro mothe, nacio nguo ciaku ikanunga wega nĩ thabuni wa Msafi washing powder. Hatiri ũndũ ũngĩ kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria, na to ũguo nĩ tũgũkorwo Mount Kenya region tũgĩthiũrũrũka na gũkuonia wega wa Msafi washing powder. Arata akwa, ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa. Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ.
nyumba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku. Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa. Na kwa Mother Hen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Muikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers no ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Shesheni hakuhe nawe kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũgo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana na nĩgetha tũingĩre irũgo rĩa kerĩ na ndĩ mwega ndirĩ na kaũru ngahonoka ngamenyererwo ngarĩithio ngarangĩrwo na ngagitĩrwo nĩ Mwathani na hatirĩ nganja atĩ na manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ atwendete na nĩ akwenda na nĩ anyendete rĩu tũgũtwarana wega twĩcũranie ũhoro wa meciria na mwĩcirĩrie witũ na maũndũ maitũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka tũgĩtũrana nĩgetha tuone Ngai kana tiguo John Ngũmi ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ngũririkanie gũkũ mbia ciaku kũgerera *272*1# *272*1# kware mbeca kwĩna ciringi ciaku 300 igwetereire na nĩ ũndũ ũcio ndũgakĩohe na jamu warũmĩrĩra prompt wa hinya *272*1# ũgĩtarĩrio maũndũ marĩa makinya marĩa ũkũrũmĩrĩra na nĩgetha rĩu maũndũ maku magĩre gwĩtĩre 300 na rebesha ndĩgagĩthakwo mũtagithĩ mĩaka 18 na cio no kure mecio thake na ũigĩrĩrĩki na no arĩa makinyĩtie miaka 18 metĩkĩrĩtio gũthaka ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũingĩre harĩ maũndũ matano ngwenda twĩcũranie ũhoro wamo na mũtũrĩre na mwĩcirĩrie witũ wa maũndũ na mwĩkĩre witũ wa maũndũ na mũtũrĩre witũ ona wĩtĩkio-inĩ witũ na ũrĩa tũgũtwara na Ngai na ũrĩa tũgũthiĩ na Ngai ona ũrĩa ningĩ tũgũikarania na Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua-tha na ũrĩa egũtũrũmbũiya na nĩ atĩ tũgĩciria ũhoro ũyũ rĩ no mwaka twĩcirie ũhoro wa Ngai endaga meciria maitũ makorwo mahana atĩa atũmbire nĩkĩ meciria maitũ atũmbire na meciria maku Ngai akũmbire meciria maku wĩciragie maũndũ macio wĩciragia na nĩkĩo ũngĩthoma Luka 10:27 atĩ nĩ manatithio nĩ ũbatiĩ kwenda Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe na nĩ atĩ mũtũrĩre-inĩ ũtũratũra matukũ maya gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere nikio rakora andũ nĩ marakinya handũ ũkagĩa stress ũkagĩa depression ũkaigua mũndũ ena meciria maingĩ ũgacemania na mũndũ agĩthiaga akĩharagĩria na ũhoro wa gũtukanĩrwo no ũhoro wa maũndũ maingĩ mũndũ eciragia o mũthenya no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mekuo rĩ nginya hĩndĩ ĩno kwĩna mĩrũrũngano ya Gen Z na maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere rĩ nĩ atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere na ũndũ wa bata mũno wenda meciria maku maringane na Ngai wenda meciria maku maikare mega ũndũ wa mbere avoid ungodly input wĩtheme gwĩkĩra meciria maku maũndũ matarĩ na ũngai hĩndĩ ĩno guokire ng'enda cio kinyanĩria kwĩna maũndũ maingĩ marathi na mbere mbica cia ũrathoni pornography wathi kũrĩa gwa TikTok ũrũgo na andũ nginya matiraconoka na kũrĩa kũngĩ magĩka maũndũ ma ũrathoni mabatiĩ gwĩkwo andũ mekũndũ ona mehingĩrĩte kũndũ mataroneka rĩu mekuo manĩkĩtwo biũ na nĩ wega ona maũndũ mangĩ mathomagwo moru na matarĩ mega na matangĩgũteithia ũndũ wa mbere wenda kũgĩa na meciria mega meciria na megũkenia Ngai meciria na ũkũrekereria Ngai ataware mũtũrĩre-inĩ waku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no mwaka weherie maũndũ marĩa magiragia wathĩkĩre Ngai no mũhaka angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũgama wega na wĩtĩkio
no muhaka witheme gwikira meciria maku matuhuhu, witheme gwikira meciria maku maundu ma umaramari, witheme gwikira meciria maku maundu moru, witheme gwikira meciria maku maundu maundu me magigio na maundu matagwetagwo. Yona ni wigua andu makiuga ithue ciugo icio ndaigua ikigwetwo gwitu, na nikio mwandiki wa Mathayo ukithoma 12 na Mathayo 12 ukithoma kuma muhari wa 34 maandiko moigaga inyue njiaro cia nyamu cia thi mwakihota atia kwaria maundu mega mukiri oru, tondu kanua karagia maundu maria maiyuire ngoro. Imagine kuma kanua maundu maria maiyuire ngoro, ati mundu uria mwega arutaga maundu mega muthitho-ini wake mwega, na mundu uria moru arutaga maundu moru muthitho-ini wake moru. Hari na aria ithe witu niguo turaririo na tukaririkanio ni Mwathani mahinda-ini maya, ati na wathi na hu na mbere muhari wa 36 mariko mohigaga atiriri ati ciugo iria ciothe mwana aria cia tuhu ni ukaria uhoro wacio muthenya wa cira. Rekei twitheme kuihuriria meciria maitu maundu matari na ungai, twitheme kuihuriria meciria maitu tono maritwanikaga tukiaria na tukiuga na tugika meciria mathuku, meciria matari mega, meciria nginya angi makagĩa na meciria ma kunina aria angi, makagĩa na meciria ma guthukagia miturire ya aria angi, meciria macio matari na ungai. Tumetheme na twitheme gwa kwikira maundu matari na ungai ona hanini. Ahari na haria ithe witu, undu wa mbere wenda gutoria, wenda gutobora, no muhaka umenye meciria maku ni maditaminaga ona muturire uria gutura na uria guikarania na aria angi na uria andu mariugaga uhoro waku. Nikio mutigaire Ishmael Ng'ang'ana PCA Gathaithi kwaya ati ngoro ya mundu iri atheru niyo kanitha wa Mwathani. No muhaka ona rwiha rwimbo na kuria kware mbeca ndukeohe ni *272*1# kwina ciringi 300 igwetereire na rebesha ndigathakwo mutakithime 18 na nitukia ni BCLB license number 199. Kubarikiwa nayo.
ngoro yaku nikiumaga no menye okuria meciria ine gukayuriria ngoro na ni wega wikare wikuraine ujina wimenye na nigetha menye uria gutura no uria guikara no menye maundu maria urekira meciria ine maku ona no magutwaririe mehia ine ni manatitheru no kore ukiuma wega ine wa Ngai uturi oriraga kana tigwa Irene Wambo. Thank you na mundu gwetwo John Ngumi, thank you muno na Esther Muigai tugitwana na wega ikinya gwa ikinya ona tukihoka mwathani ona mundu gwetwo Samuel Maina Mataiga na ACK St Martin Kariomba Gireti Industry matogotio Reverend JM Kariuki na Samuel Maina Mataiga ona Olivia Kevas Porain matigitwo ni kazini yao wetagwo Isaac Ndungu kihara wa Ebu kumana na mutino wa barabara pore sana na wageshi wa Kavio ni ndakuona na bari yothe ya Kavio amukora mega tuguru na EPCK Karimenu thegio muno tukimenyerere mwiciririe witu wa maundu mwikire wa maundu muturire no ria tugutwana na andu aria angi ona Michael Jogu wa Kiviri gwenda kuona na Virginia Kang'ong'a athegio muno na Joel Kamuge na guku ni kwa Inoro muciini wa Tugino Tana tuthiete wega na mbere na wina kanya ga gucenjia muturire waku na ciringi 300 kuria kwa rebesha ni *272 *1 hash *272 *1 hash ukahura toria huraga thimu karumira makinya mario gutaririo weterere besha vari ciringi 300 nini gugwetera rucini ruru rwa umuthi igucenjerie muturire waku. Undu wa keri wenda guikara wega na gutura wega na kugia na mwiciririe mwega na meciria mega na wenda ona nigetha gutwarana na Ngai wega na gutura wega ona guturania na andu aria angi wega, avoid ungodly input niyo twerwo ni undu wa mbere. Undu wa keri twethema gwikira maundu matari na Ngai meciria-ini maitu. Of course undu wa keri ni atiriri na tugitura na tugithi na mbere na muturire uyu ni ati avoid ungodly people. Witheme andu matari na Ngai na meku andu aingi andu mangituma uraihaniririe na Ngai mwikire wao wa maundu mitugo yaho miaririe haho miturire no muhaka witheme andu aria matari na Ngai na meku no igwaga hege ko kiu kirekirwo ni mundu utari na Ngai ona hanini aroragana aroiga kuragano araguraria aria arathugunda maundu witheme andu aria matari Ngai umethemage muno na meku aingi muno makiria na ni ati ni uhoro wegie njira igiri muturire-ini ona Jesu akirutana na uhoro wegie njira ndaya na njarie na ni andu aingi mamionaga muno makiria na ni njira guthie iherero na muromo ni muceke na ni atare maonaga na ni njira ya guthie muoyo-ini wa tene na tene. Wenda kugia na kirathimo kia Ngai, wenda kurathimo ni Mwathani moro na mware wa ithe witu tiga kugera njira iyo ndaya na ingire mamigeraga na ni momanagiriria na ni mekiranaga hinya ni ri kindu gitagwo na githungu peer pressure. Ona ni ndiragika ona ni ndiragikire turi aingi Ngai ndagatunina ithuothe ai akaruta mwaki kwa kunina mabilioni ma andu. Witheme andu aria matari na Ngai, witheme andu aria matakoragwo na Ngai na ni ukanetio nginya ni maandiko tondu ngithoma thaburi imwe muhari wa mbere gukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu na ndarugamaga njira-ini ya aria mehagia. Ati na wana titheru ndatwanaga na andu aria aganu ona njira-ini ya aria mehagia ndakoragwo ho ndaikaraga hau ndaturaga hau ari na aria ithe witu. Mwathani arotuteithia na tuiguire tha muno makiria. Nyitana guoko matuko maturabata kunyitura gukore Mwathani ndugamia wega niguo nyone mbere. Rachel Jerry featuring Tony Cruz na Ruth wa Moyo.
twendaine hamwe na ciari yakwa kwĩhĩndĩngiũka matiganĩrie nowe ndũtari ũguo mwathani nĩwega mwathani werire Samueli tũtĩagĩra andũ maũthĩ Ega mwathani werire Samueli, oh yes, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo nĩkĩo ndirĩkĩeha nĩ wega mwathani werire Samueli atĩ twarwo twĩtheme andũ arĩa matarĩ ega, andũ matarĩ na ũngai na marĩ wairie kagarari na Wachirũ Edward mũgambo iria-inĩ ageithĩke mũno makĩria na Buruja Ntombo nĩ ndakuona thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega na geithire mũthuri tao McDonald Mbũrũ wa Subaru thengio mũno makĩria, asante sana na mwarimũ ũgwĩtwo Benson Ndugĩre wa Gĩcũi arĩ kũrĩa Karened kũrĩa Karinde, Isa Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre wa kũrĩa Kĩndaruma thengio mũno, tũgĩthiĩ wega na mbere tũkĩoka mwathani tũgĩtĩkia mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra. Na ngũririkanie ici cia Wingo nĩ atĩ wĩna kanya gagũkorwo rĩu atĩ we arĩa wĩhokete gũgũkua gũtwara ciana ciaku thukuru, ona to ũguo ningĩ gũgũtwara kĩwanja-inĩ kĩa ndege, ona gũkua mathaa-inĩ motukũ mĩhang'o-inĩ yaku. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, Wingo nĩ njĩra njega na fashion na customer mamĩhũthĩra nĩ maraheo cashback. Ũrathiĩ harĩa ha Play Store kana App Store kana download kana ũgatũma kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba nĩkĩo tũroiga Wingo, let's go. Shesheni hakuhĩ nawe. Ĩna tũgatwarana wega na maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Karo Mũrĩithi thengio mũno Masĩnjirũ, asante sana na ũkũngũririkanie kwĩna mbia ciaku mbeca baribarie ciringi 300 mbeca nĩ cokereirie na mũrurumo, na rĩu nĩ atĩ nĩ ũbataire mbia na ũrathiĩ harĩ ha kũrathimũ kainya *272*1# *272*1# wahihinya wahũra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgeterera gũkorwo atĩ nĩ wehotanĩra 300 na mbeca ndĩgathakwo mũtakinyĩtie mĩaka 18 na ciuthi no ũkure mecio thake na ũigĩrĩrĩki. Mbeca nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199.
no ndo wa gatatu wenda gutura wega na guikara wega na mutuire ni aturatura ona gutwana na Ngai ona kuona wega no tugi wa Ngai na kugomana na Ngai na guikara na kuonania wendo waku na gwathikira Ngai na twaragwo twathika no turathimwo ni ati undu wa gatatu wenda gukorwo nginya wina meciria mega mareciria maundu mega. Read God's word regularly. Read your Bible, pray every day. Oh yes, na ni atiriri uthomage kiugo kia Ngai mahinda maingi. Ni tondu andu aingi ni mamoshete, ona andu aingi na manatitho ni mamoshete kiroho, makahinja makahinyara, chana maingigirwo ratiri-ini ya kiroho matikinyaniirie ikiro. No kwirwo macenjie diet, na diet ira mangirwo macenjie mekirire marie wega muno makiria ni kiugo kia Ngai. Kira tu kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitongoragia aria metikitie. Na ni guthoma kiugo kia Ngai na ugitue o muthenya o hindi ugethaga kanya ugathoma kiugo kia Ngai ugitue ta mutugo itoria ukora ugite ithaa riri ihinda riri maundu-ini ta maya na ni ati wakura na wamenya na wataukwo Mwathani no kahota kurugama wega witikio-ini ukahota kuregana na mehia ukahota kugia na ngwataniro ya hakwa haha na Mwathani ari na ari ithe witu. Ni wega tuthomage kiugo kia Ngai. Wirigite guguthoma kiugo kia Ngai ri wirigite gugithoma ri wirigite guikara thi uguo kaguria kirikanio kuiga muthi guthoma kiugo kia Ngai na korwo ni guthie thiini wa social media ndutiraga ukiraga woete thimu urorete kurerwa atia ikorwo no ukirage tu ukoya kirikaniro kuiga atiri gwenda Ngai unjaririe gwenda kuigua Mwathani gwenda kuigua mugambo waku Mwathani gwenda kumenya uria urenda gwenda unjaririe Mwathani Ngai gwenda unjaririe na kiugo giaku ari na ari ithe witu rucini ruru wa muthio toria Ngai aturaga muoyo nituguvatara tuthome muno kiugo kia Ngai nituguvatara tugikirire muno makiria nituguvatara ona meciria maitu maumage kiugo kia Mwathani tondu ngithoma gucokerithia Maathani 32 muhari wa 46 maandiko ma buku theru akimera atiriri rekei ndeto icio ciothe cikare thiini wa ngoro cianyu o icio ndiramwira na manama o muthi nigetha mugataraga ciana cianyu nacio niguo ikamenyera gwika maundu mothe maria meranitwo mekagwo watho-ini ucio. Ari na ari ithe witu neno litasimama neno litasimama ya ulimwengu yatapita lakini neno litasimama. Muru na mwari wa ithe witu thomaga kiugo kia Ngai. Mwathani ni arona nituhinyarite muno nituhinjite muno nitugocokete muno ni kwa guthoma kiugo kia Ngai. Nituthome kiugo kia Ngai kiria gituraga na hinya kiria gitongoragia aria metikitie. Ona richo ngigie haha na rwimbo rwitagwo kiugo original mitambo-ini ya Inooro FM mucie naguo ni wotugi no tana na ngeithirio mutungatiri Kigotho wa Church of Christ ageithike muno muno makiria kiugo original no githomaga kiugo John Ovataire Bia ari hare besha star 272 star 1 hash Tigekeri kithanio, neteteketia
kinyũ kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩrĩgĩthanio ũkĩũmenya maithori maitũ maitĩka thĩ ũkaga ũgĩta gĩkeno githĩ ũndũ wothe ũgĩkĩka ũkoragwo ũkĩũmenya maithori maitũ maitĩka thĩ ũkaga ũgĩta gĩkeno wona gĩkinyũ kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩrigithania kiugo original toro tugathomaga kiugo kia Ngai toro tugathoma na tugaikia matatha ma kiugo kia Ngai ari na ari ithe witũ riu ona no utume request cia mahoya tondu ni tukuhoya kugerera 22989 kuria kwa X ni @Inoro K kana @Muturu wa Muiro kuria kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro President Favored ona aria me diaspora ona silent listeners ona aria muratwirorera kuria kwa YouTube ya Inoro FM akina Gavurieri Masharia Kimani Masharia wa kuria kwa Beni asante sana ona toguo Jeni Kihoi wa Mari family ona Shaka wako shiwa githunguri ni ngatho thekio muno makiria pore kuri family yanku mugoku apras mathore tukihurukia wakazi Ruthu wa Goimogo wakeri mweri 15 magia na hinya acio ni amwe aria mari kuria live kwa YouTube kanitha ni wake murikia Inoro muhotheres giatheres shujeres mehiares na irathimo fu asante sana na mutungatiri no Peter Kifuo geithania kuria St Stevens ACK Gathaga wa Kinyakuo no rathimo ni mwathani maundu-ine mari mothe na toguo ningi ni ati kwihoka mwathani ni kuri umithio Frida Kawira ni ndakuona Blessed Spear Kavusho ona Esther Muigai thengio muno makiria ati Blessed and Favored asante sana na ngikuririkania kwina mbeca ciaku guku ciringi 300 mbeca ni cokereirie na mururumo *272 *1# wahihinya hau karumira makinya mario gutaririo weterere 300 na mbeca ndigathakwo mutakithia 18 ni tukienega telefoni BCLB license number 199 na shothi na ukure meshirio githake na oigirereki riu turi undu wa kana no undu wa kana ni atiriri you make frequent deposit into your spiritual bank account ono rethia wekira deposit account ni yaku ya bengi kana ona sako-ine kana kuria kungi oigithagia riu ona we account yaku ya kiroho ugaikagia deposit na deposit eno ri ya kiroho ri ni maundu ma Ngai ona toguo ningi
mandĩko rĩ toguo twerana ũgathoma rĩ ũgĩe na rĩandĩko rĩmwe atĩ ũngĩgweta ona ũkĩhoya ũkera mwathani nĩ wanjĩrire ũũ kĩoya gĩaku kĩranjĩra ũũ wĩigĩre deposit ya kiugo ya mũthithũ wa ũngai ngoro-inĩ yaku na hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ ũkagĩa dividend njega mũno cia kĩroho nĩ ũkagĩa dividend njega mũno cia kĩroho na ũgĩe na umithio na nĩ wega ũmenyerere hau mũno makĩria na by the way nĩkĩo waigua thĩinĩ wa thaburi ũngĩthoma thaburi 1 mũhari wa 2 tathikĩrĩria no rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nakĩo na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ kwĩrurumagia kwĩririkanagia mũthithũ wa kĩroho na nĩgetha maũndũ marĩa tũraigua na maũndũ marĩa tũrona magĩkwo na maũndũ marĩa marerwo bũrũri ũyũ na harĩa bũrũri ũyũ tũkinyĩrĩtie na ona mawaganu marĩa mekuo ta mũini wa rũmbo kĩina waganu wa thĩno nĩ mũingĩ ma ĩtorĩa wakinyire wa Sodomu Ngai akĩrakara agĩtũma araika mathiĩ makanine ũru waguo ona niĩ rĩu nĩ ngũthaithana tondũ matukũ nĩ makinyĩte nĩ tondũ no mũhaka tũmenyerere ngoro citũ tũrurumagie na kĩra kĩamo twĩigĩre mũthithũ wa kĩroho nake Ngai akagocagwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũharĩria mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩehanda nĩ atĩ nyũmba cia gũkoma ciarutwo thukuru-inĩ wa Imwana wa Rari Kiambu kũmunda mwaki kanitha gũkũmithia mwerekera wa President Ruto wa kũratha rũrũngani na onjoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marenda mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kinya mũthia rĩu macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no mĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. Hithĩtio horo wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria Hithĩtiwe mwathani watũmire ngoro yakwege wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo thĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe hithĩtiwe Ngai hithĩtiwe Jesũ hithĩtiwe Roho hithĩtinywa tatũ mwarutire wĩra ũyũ ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyoro ĩkoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri
Dute igokona rĩa njino Oire tuĩke oro hiyo Yamari yamakwa Githetiwe mwathani watumire Ngoro ya kwege mwĩhoko Wĩrutire nĩguo ũkwĩre Wĩtũrĩre na thayũ Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire Ũkĩandĩka nĩ mũrĩ Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatũ mwarutire wĩra ũyũ Wokire ũkĩnjohora macegera marĩa ndoetwo nĩ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩo Githetiwe mwathani watũmire ngoro ya kwĩge mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre wĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe Roho Githetinywa tatũ mwarutire wĩra ũyũ Nĩwe Ngai nĩwe Jesu nĩwe Roho Githetinywa tatũ nĩwe Ngai nĩwe Jesu nĩwe Roho Githetinywa tatũ Oh yes, Githetinywa tatũ mwarutire wĩra ũyũ mwega ũũ. Thank you mũno makĩria. Nĩ Kikuyu cover ya rwĩmbo rwa Fires Buthia Githetiwe inĩtwo nĩ Tony Cruz, Rose Wanjiru, Rosemary Kim, nĩ tũrahoera your son 7 years old na cancer na mũthuri waku na depression na your family. Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ ake arokuririkana na hutia family yanyu. Jane Kinyenje nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere wega mututhiĩte ũguo tũkĩrĩkĩrĩria rĩu tũrĩ ũndũ wa gatano na wa mũthia wa gũikara ta kiugo kĩa Ngai wa gũtũra wega na wa gũikara ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ atĩ rĩu maũndũ macio mothe twagweta na marĩa ũkoretwo namo na marĩa ũkoretwo gereire no keingĩrĩria no getwarĩrĩria no garũgamaga nginya njĩra-inĩ cia arĩa tendi nĩ atĩ rĩu ũndũ wa gatano nĩ confront wrong thoughts with God's word. Meciria macio rĩngĩ na rĩngĩ ndũngĩhota gũcontrol maũndũ marĩa maroka meciria-inĩ maku na nĩkĩo nĩguo ũranjĩra no ũhote gũcontrol maũndũ marĩa ũreka na meciria macio ũreciria namo. No ũmarekererie mathi na mbere na makũrehere thĩna no woe meciria macio hũthĩre kiugo kĩa Ngai na ũmatorie no maharaganie uge ta ũrĩa Paũlũ andĩkĩire Akorintho marũa ma kerĩ mũrango wa 10 mũhari wa 5 uge atĩrĩrĩ nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩhĩro ma ngoro ona kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩtũgĩrĩte na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgiria ũhoro wa Ngai ũmenyeke na tũgataha meciria rĩu haha nĩ gũtaha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo. Matahe meciria, you take captive every thought that is against the word of God. Unyite mĩgwate maũndũ macio mothe magiragio thiĩ na mbere magiragio thiĩ na mbere na warũmĩrĩra maũndũ macio matano nĩ atĩ ũtũre ta Roma 12 mũhari wa 2 ũhoro wa kwerũhia ona mwĩcirĩrie witũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ arogathwo. Njũkire gũkwĩra rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ wĩna ũhoti na hinya wa kũreka meciria moru na maũndũ moru magũtereve na marĩa magũterevete na magagũtirithia ũmanyite mĩgwate na matome na mahuke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo uga amen. Tũkĩringithia rũrũ rwa Father Mbuyu rũu nĩ ũhoro wa gũkindĩria kwa Ngai mĩtambo-inĩ ya Inooro FM nawe rĩu ngũririkanie mathano marathonga kũrĩa kwa Rebesha kwĩna mbia ciaku ciringi 300 nĩ *272*1# ukahũra ta ũrĩa ũhũraga thimũ ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa watarĩrio ũgeterera mbeca bari
ciringi ngeneki ngiri 300 indageria kwa Ngai mere makinderie kwa Ngai nigetha matorie weterera gwithina muingi ona maturo maingi weterero teguthethuka kwaria matwa ugu no mandiko maroiga wega weterere urathimo mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo no mere no twetereire thumbi na moyo wa gutura mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo agaya thine kanio ndi sana atemeire weru-ine gutikoragwo na irio ona mai makunywa mena mwana metereire gikuo Ngai akimahonokia mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo no mere no twetereire thumbi na moyo wa gutura mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo twarire Ngai witũ nĩokire mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo no mere no twetereire thumbi na moyo wa gutura mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo abineri angiamenyete wega Joabu ti murata angiamuhĩmbĩirie na wendo tondu no orageirwo reke nyinuke ngare muciĩ ndikwenda gũkua narua ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo no mere no twetereire thumbi na moyo wa gutura mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo gũthwakirie mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereire ategũthethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no mandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo no mere no twetereire thumbi na moyo wa gutura mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo no mere no twetereire thumbi na moyo wa gutura mere makinderie kwa Ngai no kutwara thimirwo woi mere makinderie kwa Ngai no kuo twarathimĩirwo etagwo Father Mbuyu na nĩ manati itherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na twerana rũcinĩ rũrũ gũtoria na gũtobora na kuona wega na gũtwarana na Mwathani ona twĩta bũrũri-inĩ gwĩthema gwĩkĩra maũndũ matarĩ na ũngai meciria-inĩ maitũ ona ningĩ ũndũ wa kerĩ gwĩthema andũ matarĩ na ũngai ũndũ wa gatatũ gũthoma kiugo kĩa Ngai mahinda marĩ mothe ũndũ wa kana kũdepositaga ona ũhoro wĩgiĩ akaunti-inĩ itũ ya kĩroho maũndũ mena ũngai na ũndũ wa gatano kũkĩrĩra maroho macio matũcokagia na thwana matwagagagia na magiragia tũthiĩ na mbere tũmaharagania tũmanyite mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru uga emeni rĩu DJ Maki George Musampere haha in the mix na ũtũme request ciaku cia mahoya nĩ tũkũhoya
Moja cia kugura biũ star 272 star 1 hash weterere ngiri magana matatũ na mbeca nĩ tũkia nĩ BCLB license number 199 na cithi no ũkure mecirio thake na ũigĩrĩrĩki arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 na matigathakĩre mbeca. Nĩ manatitherũga matiga moko-inĩ maku Ngai tũkĩinĩkĩrĩria irũngo rĩa kerĩ tũingĩre rĩa gatatũ rĩrĩa twĩ na mahoya nĩ tũkũigua Siraki ũrĩa aroiga na to ũguo ningĩ mathaa magĩthiaga tondũ nĩ njũĩ nĩ ũbataire mbia gũkũ kwĩ nacio ngiri magana matatũ kũrĩa kware mbeca star 272 star 1 hash weterere ũhotani na Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Yes, Elda. Nĩkĩ wahũmĩrĩra ũguo karĩ kũuma nĩ rĩrĩ nĩ kanyamũ itekũrĩkĩtie haha ndakũnyita kumbacũ rĩu wanyita day off guard nĩko ndĩrakĩrĩkĩrĩria no otherwise ndikĩrĩ na ũru nĩguo na nĩ ndĩrona Reverend Bogwa nĩguo kuma kũrĩa Moro na Ikuru akĩhũrĩra thimũ rĩu ndiĩ kana nĩ ndĩkĩmwĩra rĩu rĩrĩa ngoragwo haha rĩmwe ndihotaga kuoya tũthimũ mũno nĩguo nĩ amenya already nĩ wamwĩra you've told him ndamwĩra ũguo tondũ haha rĩ we nĩ ũgũkĩmenya ona ta rĩu ũguo tũraria rĩ ithe ndĩraigua niĩ no ndĩrahutia no ndĩrahutahutia macini no otherwise ndikĩrĩ na ũru nĩguo andũ othe no wega first me ndimwĩrĩgĩte ndiramenya nĩkĩ akirĩte ũguo nĩguo no nĩ ndĩrahope nĩ ngamuona nĩ tarĩki cigana kũrĩa Karen mweri 10 mweri wa 8 mweri 10 mweri wa 8 Sunday ya mweri 10 mweri wa 8 nĩguo ngakorwo ngĩkwo licensing ngĩkĩrwo kora rĩu nĩ tũgacemania kũu ndĩramenya ũguo nĩguo tondũ nĩ mũthuri mũrata witũ mũno rĩu rĩ itiakĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ na mathaa rĩ twarĩtie ũguo nĩ makinya wega rĩ exactly nĩ thaa ĩmwe nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Inooro Ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro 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 FM. Inooro Oroshine. Nyũmba cia gũkoma cia arutwo thukuru-inĩ wa Imwana wa Rari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũmũnda mwaki kanitha gũkũmithia mwerekera wa President William Ruto wa kũrathaga rũrũngani na Amerika kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 30% kũrĩ indo iria ciugumaga mabũrũri-inĩ ma ngwatanĩro ya Rũraya oro ũndũ ũmwe na Mexico.
na mwaki ũgũcina cukuru wa Rally Boys Secondary School ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno ũrambĩrĩirie ta 3:00 cia ũtukũ. Acio maracagũrirwo matuĩke ehokeku na marũgame na ũira wa ma matekũrũgama na mũndũ, mamenye Kenya nĩ nene gũkĩra kũrũgama na ciama kana kũrũgama na mũndũ mũna. Biacara gũtirĩ kĩndũ tũrendia, twatina gũkũ tũrũngamĩte, ona nduka wathambia ũmũthĩ ona rũciũ rũngĩthambia rĩngĩ na nĩtwathũkĩirio cio. Once umeamua kupiga hiyo risasi, you shall take personal responsibility. We'll be dealing with you individually. Munene wa githomo ucio ni waziri wa githomo ateithie aciari na disseminate kuri training of trainers nigetha aciari mahote kunyita githomo gĩkĩ kĩrambia atia. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arutwo a thukuru wa Imwana wa Rally ũrĩa ũrĩ kũrĩa Kimende kaunti-inĩ ya Kiambu maraire heho-inĩ thutha wa gũcina na gũthũkangia nyũmba ciao cia gũkoma. Mwaki ũcio ũrambĩrĩirie thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ira mbere ya thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtũmĩte ngari 5 cia thima mwaki kũhoria, na ndeto makĩria ciugĩte gũtirĩ mũrutwo ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio ũrĩa ũracũngĩrĩirie wanangĩki mũnene wa indo cia arutwo acio cia gũkomera, na methũgũta ma arutwo aya matinahota gũthikĩrĩrio kuona matinahe mweke ũtongoria wa thukuru ũcio kũmarĩria, na ũtongoria wa thukuru ũcio nĩ ũtanyĩtwo gũcemania na aciari rũcinĩ rũrũ nĩguo gũcirĩra mwerekera wa kwamba kũrekereria arutwo acio mainũke. Njoroge wa Kamande nĩ mũtongoria wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Rally. Nĩ kũragĩire na mwaki ũgũcina cukuru wa Rally Boys Secondary School ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno ũrambĩrĩirie ta 3:00 cia ũtukũ na ũroya makĩria ma mathaa mana kũũhoria tondũ nĩ ũratambĩte na njĩra nene. Gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũraguraririo nĩ mwaki, no nĩ kũrĩ arutwo 8 maragĩire na kũgurario o hanini makĩgeria gwĩthara. Mwaki ũcio ũrekũĩrwo nĩ arutwo maracinire tondũ ona nĩ marathũkangĩtie nginya kũrĩa gũtarahĩte na makahũra na mahiga, no gakĩona kwĩna ũthũkangia mũnene mũno ũrĩa uma thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mahotire gũtũteithia na ngari 5 cia kũhoria mwaki na magĩkĩnyita itemi nene mũno nigetha mahote kũhoria mwaki ũcio. Nĩ riboti mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athonjeire atongoria a kĩndini akiuga makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcogera mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Oigĩte nĩ kĩeha atongoria a kĩndini kũnyita itemi harĩ ciĩko cia gũthũkia thayũ, oro rĩrĩ mabataire gũteithĩrĩria thirikari kũhoreria andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maya maroka rĩrĩ nao atongoria a kĩndini manyũrũrĩtie mwerekero wa President William Ruto wa kwenda arũrũngani mahũragwo rithathi cia magũrũ. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũratambũrũkia riboti ĩno. Ũrugarĩ wa ũteti na ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩrio nĩ marakara ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũcũngĩrĩirie atongoria a kĩũteti hamwe na a kĩndini gũkorwo makĩorotana o mwahũ kĩorota ũrĩa ũngĩ gũkorwo arĩ nĩguo ũrogita marakara ma mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa thirito yake na kanitha ĩkoragwo ĩrĩ ya gĩkwa na mũkũngũgũ rĩu awerekeire atongoria a kanitha akiuga nĩ makoretwo magĩtema itemi harĩ kwĩhĩrĩria kwa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Hatungefika hapa vipi kama viongozi wa kanisa, viongozi wa siasa, viongozi wengine wote wanashiriki katika mambo ambayo inafanya vijana wa taifa letu la Kenya kufanya mambo ya maandamano. Tunawa encourage, tunawachochea wananchi wa Kenya waende kwa mabarabara. Wakifika huko mabarabarani, mambo yale ya barabarani inachukua mstari wa mbele. Akiaria mũthĩ wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, President arakinyĩrĩirie bata wa atongoria a kĩndini hamwe na arĩa a kĩũteti gũcokanĩrĩria bũrũri na mĩario ya kũhorohia ngũĩ. Religious leaders, political leaders, please
let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day. Maya maroka rĩrĩ amwe a atongoria a kĩndini makoretwo magĩthonjera mwerekera wa President William Ruto hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ yake wa gwatha rũrũngani kũhũragwo njirũngi. Sheria amri ya 6 hairuhusu mtu yeyote kuua mtu. Serikali yetu tukufu ibate kusikia vijana hata na wasee na hata makanisa tena bia. Atongoria aya magikinyereria president aya guthie na mbere na kuhurutira gĩcinga kĩa marakara angĩaga kunĩra kanua gake ithigi na arie mĩario iracokanĩrĩria bũrũri. Biblia inasema kwa wale watu wanaongea exceedingly, ulimi ni kitu kidogo sana, ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza choma msitu au inchi mzima. Na ndio tunaambia, please, before we pronounce anything, let us think and rethink again. Atungatĩri aya makĩenda ona kũgĩa na mĩario ya horohio gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũingĩ. Na kono mambe gũtiga ũhoro wa siasa nyingĩ acio mena wa thirikari na me opposition nigetha bũrũri wambe ũhone, tondũ kwĩna ngayũkano nene mũno nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩroima kũrĩ ateti aitũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Jogona. Atongoria makanitha nĩ morĩtie kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC gũcokia mwĩhoko wayo kũrĩ Akenya harĩ mũtaratara wa ithurano. Mũthikabu wa kanitha wa PEFA kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a Joel Njoroge orĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩtheme gũterefoni ateti ĩndĩ ĩtũgĩrie wĩhokeki ũtungata-inĩ wayo. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria cigũmĩirwo nĩ ũkĩa gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Kũringana na mũthikabu mũnene wa makanitha ma PEFA Kĩgumo nĩwe Joel Njoroge kana Baba Sara ta ũrĩa oĩkaine, kamĩtĩ njerũ ya IEBC na wĩigĩrĩrĩki mũnene kwanjia gũtabania ithurano nini nginyagia kũhe mwĩhoko wa Kenya gũkorwo atĩ no ihokeke gũtabania ithurano cia ũma na waragania ithurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokĩte mbere yo kũrĩa marĩa tũhĩtũkĩire tũkĩmonaga, acio maracagũrirwo matuĩke ehokeku na marũgame na ũira wa ma, matekũrũgama na mũndũ, mamenye Kenya nĩ nene gũkĩra kũrũgama na ciama kana kũrũgama na mũndũ mũna. Haha oho akĩũria atongoria bũrũri-inĩ kwanjia o thirikari-inĩ nginyagia mũng'ethanĩro-inĩ kwaga gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ. Njuge nĩ tũraũhoera andũ aya nĩ a Kenya na ithuothe tũrĩ a Kenya, no twende tũmenyane na tũhote kũgĩa ndũgũ ĩmwe mũno na nigetha tuthie tugiteithanagia uturo mwagiriru. Marĩtie ũũ kanitha-inĩ mũnene wa PEFA gũkũ taũni-inĩ ya Kĩgumo hĩndĩ ya gũtuga bamĩrĩ cia kinyo 30 itehotete kuma mwena ũyũ, ũteithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ mũikari ũmwe mwena ũyũ ũrĩa ũkoragwo nja ya bũrũri. Njĩtagwo Mũtwe wa Kĩmani, wa matha aikaraga US kũndũ gwĩtagwo Maryland, etagwo Margaret, na hĩndĩ ĩrĩa okire na rĩciria rĩrĩa akĩheo mũrigo nĩ Ngai wa gũteithagia andũ arĩa matehotete, tumia ndigwa, ciana cia ngũriai na andũ arĩa mena mabataro. Arĩ cia kũrĩ ithuĩ tũkĩũnyita na nĩ wĩra tũkoragwo tũkĩruta twĩrutĩire. Tũheaga andũ mĩtu ya ngima, he mũtu wa ngano, he maguta ma kũruga, nĩ harĩ thabuni, ona nĩ harĩ mũcere. Reke njuge oro mweri tũheaga andũ not less than 30. Niĩ ingiuga hakwa ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa andũ aya gũtũririkana. Njĩtagwo Hana wa Ngari kuma Turuturu, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũtugi ũyũ tũtugĩtwo naguo. Ndaiga Margaret, Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Andũ arĩa angĩ mena ũhoti magateithĩrĩria andũ arĩa angĩ matarĩ na ũhoti. Nawe ũngĩkorwo wĩ hau na ũtũũro waku nĩ ũrona wĩna kĩndũ ũngĩteithia andũ, kwĩna andũ aingĩ bũrũri witũ wa Kenya marabatara kũneo kanyamũ nĩgetha tũnyitanĩre nago ũtana-inĩ. Ngai aromwenda andũ a bũrũri witũ ona tũhoere ũyũ wĩna kĩoneki gĩkĩ na agateithĩrĩria kũndũ kũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ile serikali niliamka kuchagua saa 12 ndio inaua mtoto wangu, first born yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Wachira ndari muingĩ-inĩ on hanini, Wachira ari garage-inĩ yake na haraihu mũno na Maathai. Wachira gathĩirwo haha mwena wake wa right. In terms of shillings, we have lost
200 million because some of our buildings are completely damaged. Oni ndageri kwihurithania na maroni ino ni maroka gucokia thutha tau ni maracini tukutuku igire na tukutuku cio ni cia roni. Right, tumulike ciĩgiĩ mĩrũrũngano kũrĩa ikinya rĩa President William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ kũria maobitha borithi makaratha rũrũngani rĩtigĩte borithi hatĩka-inĩ ya kĩwatho kũringana na mawakiri hamwe na gĩkundi kĩmwe kĩa ateti. Watho nĩ ũgirĩtie maobitha borithi kũhũra rithathi arũrũngani oroguo kĩũndutho, na honge cia ũgitĩri ciĩkorete hatĩka-inĩ ĩno mĩtũ-inĩ ya kũrangĩra indo cia mũingĩ itigathũkangio nĩ imaramari hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na toria Jathani Kamau aratarĩria namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba rĩu ĩkinyĩte 39. Tunapaswa wale wanafunzi wetu waliuawa wafanyiwe kila haki. Ni vijana wanauawa bila sababu. We want now to stop extrajudicial killings, the bloodshed and the abductions. Urugari wa mirurugano guku bũrũri-inĩ nĩwonekanĩte kwambĩrĩria kũhiũhĩra atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza o kuma kwĩ President Ruto. Ndeto ĩno ĩkĩyumĩria kuma na mĩario ya atongoria a thirikari-inĩ ĩrĩa marendekithia gũtacũkĩria rũrũngani bũrũri-inĩ. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Ino niyo mĩario iceku ya President ĩrĩa yarũmĩrĩire ya Minister wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Na thutha ũcio mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri wa mbirarũ na maũndũ ma nja wa bũrũri mbunge-inĩ ya bũrũri Nelson Koech arĩwe mũmbunge wa Belgut akiuga rũrũngani arĩa marathũkia indo cia mũingĩ mabatiĩ kũrathwo na kũragwo. Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati ana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Mĩario ĩno ĩroka thikũ nini thutha wa andũ makĩria ma 39 kũragwo nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Kũringana na rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ KHRC, rugĩte ĩno nĩyo namba nene makĩria mũingĩ kũragwo nĩ borithi mũthenya ũmwe mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩarĩkĩtie gũkomithia mĩario ya Ruto kwĩ borithi akiwa na wagari wa ihoto cia mũingĩ. Mũmbunge wa Starehe Amos Mwago hamwe na ũrĩa warĩ Minister Mithika Linturi nĩ marutĩire borithi mũkana mafuata mĩario ya President magatigwo thĩna-inĩ me wika. Once umeamua kupiga hiyo risasi, you shall take personal responsibility. We'll be dealing with you individually. Mambo ya kusema police unit na hatutakubali maisha mengine yazidi. Kama mtu akona wadadamu watafuta watu wengine si wa Kenya. I think I would want to tell the police is that you know when you are arrested or when you are charged because atawacha ukiachiliwa you will be the only person on the dog answering to murder charges. There cannot be any defense that we got authority from the president. It is not a defense in criminal in murder charges. It cannot be. They must act within the law. Kenya has a constitution and as the law. The president is not above the law. Gerifa watara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Inoro Rushine. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ watu ginotana. Toingire Kirinyaga kũrĩa kaunti ya Kirinyaga nĩ imwe harĩ 17 bũrũri-inĩ iria ciagũmĩirwo nĩ hathara nene ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Sabasaba taũni cia Ngurubani, Kagio na Kagumo nĩkuo mĩrũrũngano ĩyo yacacĩte, onjoria magĩtara hathara ya makĩria ma milioni 100 hamwe na indo iria ciathũkangirio nĩ nduka cia supermarket, mĩkawa, nduka cia kwendia nyama nĩcio mbucĩrĩ hamwe na biacara ingĩ na ikari hamwe na onjoria rĩu marenda mĩrũrũngano ĩkinye mũthia makiuga ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa imaramari kuma kũrĩa Kirinyaga. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Rĩu nĩ hathara tũratara business-inĩ, wĩra nĩguo thũkire, bũrũri ũthũkire guothe, business ciothe ikwamire, tũtirona tũtirendia, toke muge tũrathwe mĩthimo tunangwe magũrũ. Nĩ ciũria nyingĩ mairitigĩtwo na vuria biathara kuma kaunti ya Kirinyaga thutha wa gũkorwo nĩ makorirwo magĩthũkĩrio biathara ciao bamwe na kũiywo hĩndĩ ya mũrũrũngano kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ. Biacara gũtirĩ turendia, twatina gũtũrũngamĩte, ona nduka wathambio mũthĩ, ona rũciũ rũngĩthambia rĩ, na twathũkĩirio cio. Taũni ya Ngurubani ĩrĩ iki yatigire anyamario na gũthũkangio
kuria avuri a biacara makorero magithii athara ya makiria ciringi milioni 200. Hasara iria ithiite thiini wa ngoroba ni tondu tariu ni marahurire mukawa wa Nice na maracoka maraia anake mendagia thimu na maracoka maraia nginya M-Pesa gutiagite makiria ma milioni 200 iria irathukangire na andu marakorwo matuka na indo ciao ciothe ni ciaio nginya duka cia nguo ona cia iratu. Mavuri wa biacara munene thiini wa tauni ino ya ngoroba ni Charles Jiro Mukombozi ugite akorerwa agithii athara ya makiria ciringi milioni 50 thutha wa gukorwo mbatuni ino ekirani akorerwa ikaingira thiini wa supermarket yake. Mbeca iria ndiraigite wira uyu nacio ni cia roni ciothe makiria milioni 50 iria hingurite mukawa uyu tondu mikawa ni 3 mukawa umwe thiini wa 3 niguo araforirwo kila kitu kuratigwo gutire kindu kiratigarire. Tauni ya Kagio yakorerwa ikinyamari makiria mathaa 6 uria mbatuni ya ekina yakorerwa ikaingira thiini wa county supermarket undu uria wacokire gukorwo ukionekana thiini wa county supermarket mwena wa Kagumo undu uria mwene uria akoragwo na supermarket ici cia county ugite akorerwa agithii athara ya makiria ciringi milioni 200. Turorete damages iria ciothe duka tondu ni thuki imwe ni njine ni makuite nginya shelves ni makuite mitungi ya gas. They have damaged in terms of Kenya shillings. We are looking at a loss ya 200 million. Kou Kagio marathukirie duka morie community kana kwina ciana cie cukuru ni undu witu. Their children in school Kagumo kwina ciana cie thukuru ni undu witu. Ngai uria wi iguru maya maithori matigaitike thi tuho. Never did that. May God of thunder find you. Na kuona kwari namba toni ya Nyanakere yakoragwo igiuka gutua nduka ici naguo mwingi wa maturo ugakorwo ukiingirira undu ni utigite mwingi uri na cira nyingi o vamwe na avuri ya biacara. Thukia riri okore mundu angithi kuria wira ri ni ku mundu athi guthukia ne rucio ri mundu agathi kuria wira tondu ni uru muno mundu uria aratwandikira brothers citu na sisters maitu guku kumunyarira ni anake mingi acuna ti anake maguku moya kana ni ndui acio ti andu turi tuona makiria mogo andu acio maretanaga kevu o monde maretagwa kevu karigwa atiri kamaciaritwo ni mukomwe. Girivotrino FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Thaa imwe iraitukinya ndagika 18 riboti ya mwandiki witu Johnson Mureithi kuma kuria kaunti ya Kirinyaga ni atuigira mohoro maitu ma Inoro rucini thaa imwe na njira ithiranite ni ngunduka na matemo wona ciahanda thaa igiri ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nawe kanitha wa kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetua ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akore hari ori thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi kanitha wa kimuri kia Inoro na muturi wa muiru Muikari wa Embu na matura maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucii wo tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimu 0721 648 385 kana 088 317 32 warie na Samuel Jeru muikari wa Embu karibu mucii uyu wo tuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini uikuruke mekuruini
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotũginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerera wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wotũginotana. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatatũ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩre gũkwĩra karibu sana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu twĩrũngo rĩa gatatũ na rĩrĩ twĩna nginya mahoya. Nĩ tũkũigua Siraki ũrĩa aroiga na Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kanitha wa kũmũrĩkĩrwo. Na no tũrathiĩ na mbere na kuoka Mwathani atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra, nĩ megũcenjia na mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra mũno makĩria. Rĩrĩa nĩ wacera nĩ ndakuona ona ithĩramũithĩrania ndĩrakuona kũrĩa gwa Facebook Ndung'u Favored, James Bogua Kanyame kama Ndung'u Favored, Mwangi Omare, asanti sana na Arisi Muthoni, thengio mũno na Mweshi Jeremia Themedo aka Mofaya wa kũrĩa Kayore Central, asanti sana na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na kũmweterera atĩ nĩ egũka na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Na kama ukasteni wa kũrĩa gũgwĩtwo Igatoni geithĩke mũno na Ng'ang'a wa Njoroge onake nĩ ageithĩka na Cibogo Njiri wa Muthengera na Fast Mayor wa Naivasha na Mkurima wa Mũrũngarũ, asanti sana. Ona Wanjeri wa tata wa DK Kajira family ya Mũturi wa Ng'ombe, ciana ciake wa Njikũ wa Karoki, Njũgũ na Kimani Ndorogo, Mbera wakwa Fresha na brother yake Gige nĩ gũtigwo nĩ Mũturi wa Ng'ombe. Poreni sana na mena mbirũ ya 200 na Ngai nĩ ũkĩonekanĩra family ĩyo. Ija Ngari wa kũrĩa Kangemi, thengio mũno makĩria na Moses Mwaura ikare mitambo-inĩ na gũrikanie kwĩna mbeca ciaku ciringi ngenenge ciringi 300 kũrĩa kware mbeca nĩ *272*1# *272*1# wahũra rũmĩrĩra mĩtaratara warũmĩrĩra rĩu weterere 300 nĩ gũgwĩtĩra na mbeca nĩ tũkia nĩ BCLB license number 199 na cio thina gũkũra mecio thake na ũigĩrĩrĩki na arĩa makinyĩtie 18 metirĩkĩrĩtio kũingĩra thĩinĩ wa lebesha. Eni ona toguo nĩ ndona abamase wa kũrĩa Thĩrũ, Sharo wa Nyarifo na Nyarifo ya PCA na geithanie kanitha-inĩ wa Nyarifo, asanti sana. Ona toguo kũrĩa Iraki Bagidadi nona Decho Jega akĩnjĩra nake mĩtambo-inĩ. Moses Kĩhara, thengio mũno geithanĩria kũrĩa Karĩceni na Rumoro. Eni na shikabizie Bethel Church balance diet ya kiugo kia Ngai ene manatitho no mũhaka tũrĩe wega balance diet na nĩgetha maũndũ magakorwo marĩ mega na magĩrĩte wega mũno. Millicent wakwa ya kũrĩa gũgwĩtwo Utawara, thengio mũno makĩria ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na ndona ndũmĩrĩri yaku ũgĩkĩendithĩria Eroda ũgwĩtwo Florence Ndarĩega mũthĩ nĩguo araheo license kũrĩa PCA Utawara. All the best. Santi sana. Rĩu ndĩrenda twĩthagathage tũigue rwĩmbo rwa gũtũtongoria nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya na nĩ ũndũ ũcio ndũgathiĩ haraya na Mesha ikoria kanjĩra mũtumia wake
nĩ atigĩtwo nĩ tata wao, Ngai akĩomererie family yo na maririkane. Na muthuri gwetwo organizer no wa Fish Fraternity, pole sana nĩ gũtigwo nĩ your dad Samuel Kamau Gathuri, na kũrĩ your mom Jane Wanjiko, your sister ni Kaharana Jane, poleni sana acio nĩ akũrĩa Thĩrũ, na nĩ kũragĩcamanio mũthenya kwa organizer kuma thaa 11 na ũmũthĩ kwĩna gĩthomo kwa organizer thaa 9, na nĩ atĩ mũtigaire Samuel Kamau Gathuri baba organizer aka mathiko make nĩ ma wa gatatũ mweri 16 wa mũgwanja, na kahoro kũrĩa ECK St James Karima North Kinagogo coka thikwo kũrigania na kanitha na rohurũka ũhoro Samuel Kamau Gathuri. Na rĩu tũingĩre tũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa Ũtuginota, na request ciaku thiĩ na mbere na gũcikia cia mahoya, na ngũririkania mbia ciaku 300 irio ha kũrĩa kwa Rebesha nĩ *272*1#, *272*1#. Rĩu wahihinya atorĩa ũhũraga thimũ weterere 300 nĩ niĩ ngũgwĩtĩra. Wetagwo Nancy Mugure gũca Jehova ũtoragio kĩũria nĩ ingĩakũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre tondũ wa marĩa tuonete na mothe meka kwa wega kũrĩ arĩa makwendete na Ngai. Usha Jehova beotoragio kĩũria nĩngĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo njeraga ũthemekekaga kawega kũrĩtĩkia. Go
barikiwa nayo. Mwathani wakwa ndorera harĩwe, nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Mwathani wakwa ndorera harĩwe, nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria moritũ mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria mathĩna mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria moritũ mathĩna. Nĩma ambararia Mwathani ngoro ĩno yakwa, hote gũtooria maruo ma thĩna. Teresa Siriano nĩ ndamuona na Rusegaitho, ona ithe wa Mũmbi nĩ ndakuona ũgacokia ngatho na makũnyitĩra namba-inĩ ya nyina wa Mũmbi Sunday kũrĩa PCA Macedonia. Ona ndagĩtarĩ Kamau Araneti nĩ ndamuona, brother Reverend John Mashari wa Mũgambi, thengio mũno na John wa Kahedimeni. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, atũhotanĩre na atũnyamarũre na atũrĩithie na atũgitĩre tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Mũthuri Matei twĩtagwo Njenga wa Kenya Pono tũramũhoera akomete kũrĩa Mata Hospital, na Ngai arokĩmũririkana na mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tũthiĩte wega na mbere na gũkũ kwa Inoro kwĩna maũndũ maingĩ na mega, na nĩ wega ngũririkanie kwĩna mbia ciaku ciringi ngenenge 300. Ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *272*1#, *272*1#, wahihinya ũgeterera ciringi 300 nĩ niĩ ngũgwĩtĩra, na rebesha ndĩgathakwo mũtakithi 18 acio thiĩ ũmenye no gũkũre mecio thake na ũigĩrĩrĩki. Na nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, na nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 199. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũingĩre kiugo-inĩ nĩgetha tũhoe, na nĩ thĩinĩ wa injiri ya Mariko 11 mũhari nĩ wa 20 nginya 24. Ningĩ rũcinĩ makĩhĩtũka makĩona mũkũyũ ũcio ũmĩte, na nĩ atĩ nginya omerita. Nake Petero aririkana akĩmwĩra atĩrĩ, Rabii, tarora mũkũyũ ũrĩa ũrarumire nĩ ũmĩte. Nake Jesu akĩmacokeria akĩmera, wĩhokage Ngai. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ wothe okera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ, na ndathanganie ngoro-inĩ yake tondũ no etĩkia atĩ ũguo kuga nĩ gwĩkwo nĩ agekĩrwo o ũguo. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, maũndũ mothe marĩa mũhoya mũkoiga mũheo, ĩtĩkagia atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũkagĩa namo. Ũhoro wa gwĩtĩkia, wĩna ibataro wĩ hau, wĩna ũndũ ũrenda, ona nĩtũretĩkia Ngai igũrũ rĩa kwarũa maũndũ bũrũri-inĩ na ũrĩa maikaire. Mwathani aratwĩra ũndũ wothe tũkahoya twĩtĩkĩtie, na mũno makĩria twĩra twambe twĩhoke Ngai. Twamwĩhoka ũndũ wothe tũkahoya twĩtĩkĩtie, ĩtĩkagiai nĩ twĩtĩkagie nĩ tũhetwo na nĩ tũkagĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũrahoya, ũndũ ũrĩa wĩna guo, ibataro rĩrĩa wĩna rĩo ũnjikĩirie hana wĩna rĩo, ĩtĩkia nĩ ũhetwo na nĩ ũkũgĩa narĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
amen. Tugithatha nigetha tuhoe ona tuhoere aria mekwenda kuhonoka. Itikia Ngai utigane na thina, ni ari kuona agia maundu mega, akwehererie mothe aria moru, ugie na igai ni undu wa Jesu. Itikia Ngai, itikia Ngai, itikia Ngai, no mwihokewe. Noguo tuoka mwathani rucini ruru rwa umuthi, tukomanite turi athuri atumia anake airitu na ciana iria nini, turi aria akuru aria agima aria thi aria nini ona ciana cia ngenge. Mwathani twathengera giti giaku kia unene rucini ruru rwa umuthi, tugiguthaitha tuongerere witikio na nigetha ihu aria tukurugamia na aria tukuhoya mahinda maya Mwathani, twikirwo undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Nitukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu, tukia tutihetie ni kuhenania tukuhenania na uhoro wa mawage thiini witu, nitwihitie maundu-ini matiganite na nikio tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu, ona muno makiria guthaitha turekere Mwathani Ngai, na nigetha ona ihoya riri Mwathani rigukinyire, nigetha ona igongona ritu kuruta rigukinyire, ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario. Witha na wihinya na wi mutugi, nitukuonete Mwathani kuria turutite na kuria tutwarite. Mwathani kuhuthikite guoko gwaku kwi hinya, itikira kwamukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu. Twanoka tugakuhoya twina maundu goko gatuhingiria, twanoka tugakuhoya twina mathina Mwathani Ngai ugaturumbuia. Twanoka gukuhoya Mwathani tubataire undu muno ugatuhingiria, ona riu nituretikia mani ugutwikira. Thengio Mwathani ni tondu watha na hinya no tugi waku Mwathani, ni thengio ni tondu Mwathani Ngai no urathi na mbere na guturumbuia. Nitukunyiha na tukire kimbere ya giti kia unene Ngai, itikira guthaithika, itikira gutuigua, itikira guturirikana, itikira guturora na ritho ria tha na guturumbuia Mwathani, itikira kuinamura ngoro ciuritwo ni hinya, itikira gutwikira hinya Mwathani, itikira gutukira Mwathani. Irumbuia ya matindagira na makararira, rumbuia ya matura magunyagwo nja niho tari wiro iratambura Mwathani Ngai, rumbuia andu aku aria mena morito matiganite na mathina matiganite, gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro Mwathani, turumbuia nacio tondu gutire kindu gwaku kwagaga Ngai. Aya marorete kuhingirwo nyumba, aya maigatirwo nyumba ciao, aya indo ciao itahitwo Mwathani, aya mararigwo mekurora naku, itikira kumokira na kumonekanira maundu-ini mari mothe Ngai. Oi Ngai mwega na mutugi, rora ciana ici irarĩire, rora ciaria mararĩire Mwathani, rora mararigwo mekurutia naku, aya gwakia mamaka mokire Mwathani Ngai. Weri ukari yaku titari ya mundu, ni ucenjagia maundu no kamagarura thiini wa ritwa ria Jesu. Ikurukira micii, ikurukira ihiko, ikurukira aria singles Mwathani Ngai, ikurukira aria ritu mohoke wega, ikurukira aria matari ciana magie nacio thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twaria thakame ya gaturume micii-ini itu na family-ini citu. Thengio ni ciana irio heanite, ona riu arutwo me mathukuru mamenyerere Mwathani no maririkane. Naguo roho wa migomo ta miakio turaigua Mwathani ikoretwo ikioneka ta kuria rari na kuria kungi Ngai, ni twaregana na roho cio thiini wa ritwa ria Jesu. Turetikia ta mwena wake ria utwo ni meguthoma, ni megwathika, ni mekunyita kiria marathomithio. Mwathani uthukagia na undu wa indo cia mathukuru ni twaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aku Mwathani ona angi manacinirwo mawira wa biashara, kuria gikomba na kuria kungi na miaki ikoneka Mwathani Ngai, ukana nigetha maririkane, ukana nigetha ruwirire andu aku Mwathani. Wiaruaga bara nginya gituri kiayo tuonekanire Mwathani, ririkana arutani, ririkana aciari, ririkana areri. Uka Mwathani nitugweteire na tugakuhirigirira, uka Mwathani uturumbuie no tuonekanire, uka Mwathani nigetha tutongorie no tutereve. Kwina andu matari mawira ni methete muno na matire marona Mwathani, na tondu gwaku gutie kindu kwagaga Mwathani, ndaria uhoro waya mone mawira, marute mawira maria mekuona na Mwathani kiria marionaga kimateithagie Mwathani Ngai, ona makaruta wira waku na makarumbuyagia aria angi. Urogocwo urokumia rotio rwambarario, rora biashara ici Mwathani ihwererekeire, rora biashara ici arata Mwathani Ngai makoretwo makigwa mawira mationaga mumaguriri Mwathani. Ringwa ni thonanira makambuni marahingwo guku bururi-ini, ringwa ni thani uria andu aku maragera maundu maritu, mbia ikaga, andu makainyirika, mathire makaigiha Mwathani, angi makarigwo mekurutia naku, na tondu thahabu na betha ni ciaku tutuge nacio Mwathani Ngai, na nigetha twigomania muturire uyu amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu.
niwe twihokete niwe tweteire niwe twirigireire niwe ruwaga mbara nginya gituri giacio Mwathani Ngai we niwe mutumenyereri na mututeithia Mwathani witu Ngai wa aria mari muoyo we niwe uhotaga na niwe wikaga na niwe rumbuyagia andu aku Mwathani ukariu na nigetha turirikane no ririkane bururi uyu makiria mahinda maya kwina mirurungano makiria mahinda maya kwina ikuo nyingi makiria mahinda maya kwina uitu wa thakame makiria mahinda maya kwina uthukangia wa indo cia muingi mahinda maya Mwathani Ngai atati mararia ciugo cia kunina na kumakania na kuraga andu ngoro Mwathani rigwo ni thari bururi uyu no tongoria waguo kuma president Mwathani ono horo wa miario yake ria iriga Mwathani ati arurungani makarathwo nitukwenda kuregana na horo ucio nitukwenda kuregana na roho ucio Mwathani nitukwenda horo wa kugarurirwo kwa maundu macio nitukwenda kuregana na ateti aria maracugira ngui bururi-ini nitukwenda kuregana na aria marakenerera uru Mwathani iringwo ni tha Mwathani Ngai thakame oitikite bururi-ini uyu ni njiganu reke maundu maria makoretwo ciana citu na andu aitu matikoneke Mwathani ona njuragano iria ikoretwo kuo Mwathani ona kimago kiria gikoretwo kuo ati ona andu Mwathani mundu ni aranyitwo na mahitia na andu makagia na guato matiramenya kana ni egutobore kuu thero na njera Mwathani ukoririkane bururi witu twaria thayo twahoya ituria thayo twahoya thayo Mwathani ruona utongoria wa bururi ukuma president munyinyi wake Mwathani Ngai cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi o senators abunge MCs arothe mahetwo utongoria mateithie Mwathani Ngai nitukwenda iguano bururi-ini uyu nitukwenda guthikaniria bururi-ini uyu Mwathani nitukwenda kuhoya gutongorio wega Mwathani andu ni ahinyiririku na miturire ni miritu muno makiria Mwathani Ngai economy gathe kundera na ukarigane atia Mwathani we niwe mwihoko na niwe mwigitio bitu na kirigiriro gitu ukariu Mwathani uturirikane no tuonekanire nitwaregana na maundu maria mangicokia bururi-ini uyu witu na thutha nitwaregana na maundu maria mangicokia bururi-ini wathani-ini wa nduma Mwathani uthamaki waku kawiko Kenya otoria wikagwo ku iguru thiini wa ritwa ria Jesu ringwo ni tha itikira guthaithika itikira guturumbuya maundu-ini mari mothe Ngai we otahitagwo ni toro we otacungaga we mumenyereri wa bururi wa Kenya turirikane thiini wa ritwa ria Jesu uka Mwathani Ngai utuonekanira maundu-ini mari mothe Ngai mibango yothe ngikoro bangirwo nduma-ini Mwathani Ngai iroharagana na irotoma thiini wa ritwa ria Jesu twanyita meciria moru migwate miture-ini itu na twamatha mathie kuria kwendu metari gituri thiini wa ritwa ria Jesu ukawitikira guthaithika na gutuonekanira Ngai wa aria mari muoyo gatagati-ini gaitu kwina andu arwaru Mwathani Ngai ona angi ni andu aho Mwathani tukwenda kwaria kiugo kia uhonio me ICU me HDU me ward makinyuira dawa meciĩ makirigitirwo nja wa bururi marwarite mirimu ikugweteka mirimu ya kansa ya higo ya mahuri ya munyiginyigi ya marungo ya ngoro ya gukua ciĩga Mwathani arthritis asthma Mwathani Ngai HIV AIDS Mwathani murimu wa guteng'era thakame murimu wa cukari mirimu yothe rwaragwo ni andu Mwathani Ngai we ohonanagia ndaria uhonio thiini wa ritwa ria Jesu arondu moe kibari metware in Jesus name ukothi nambe na gututhamakira na gututongoria ukothi nambe na gutumenyera na gutugitira ukothie na mbere na gutuiguira tha na gutuonekanagira ukamwathani Ngai na nigetha he andu aku ũgima wa mwĩrĩ in Jesus name na warigitani maririkane makirigitana Mwathani tukwenda kuneana aria Mwathani mena kiana maitho ni gukwirwo ni andu ao we umanagiriria na ukahorerania magirie maithori no mahe thayo na ukahe kumarora ni andu aya mahurukite marohuruka uhoro turangire no tugitire mogwati-ini maingi tutiethie turika utari na Mwathani tutingihota tuteithie no tumenye tukirikana mbira tukiririkana biri tukiririkana arangiri na mathikagire maundu maria magiriire na watho na gatiba na tuhoya na watho na gatiba teo bururi-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai witha we Ngai we hinya we Ngai mutugi kwina andu Mwathani menjera na rumande na mena macira kihoto na umaironekana thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugiririkana kanitha waku ria gwire na thakame ya gaturume urugamie wega no uhande wega na urugamie Mwathani Ngai aira ehokeku Mwathani na ndungata ciaku uciririkane witha na we hinya na we mutugi twarikana na mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane Mwathani Ngai no mamenyagĩre marĩ mabũrũri-inĩ moge ino rũmbũyanagia na maũndũ mao
no monekanagire Mwathani Ngai ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Tutongorie, tutereve, turangire, tureithie, tugitire, turuirire, tuhotanire, tunyamarure, tuiguire tha, tukinyerie wega waku Mwathani. Tamburukia guoko gwaku gwatha Mwathani, we niwe tweteire, niwe twihokete Mwathani. We gutari undu ukumaga na thutha, niwe turaririra Mwathani. Ukokinyia maundu maria matukorete mwisho Mwathani. Ukotwekiambiriria kieru na ta bururi Mwathani. Uka Mwathani na nigetha maundu maitu magirire thutha uyu. Tithero nitukuruta wira tuge haria tukinyete nituonete guoko gwaku. Urogocwo, urokumia, urotio, urwambarario. Rwa mwana macio Mwathani kaburi na romidia negomeneana na kurua meririkane Mwathani. Kumachia manuito Dr. SK Masharia, Vasia Mrs. Masharia na ciana ciao na family hao Mwathani marathime, no monekanire maundu-ini mari mothe, no maturie, no gomanage na mabataro mao. Ni wega Mwathani urugamiriri wa Royal Media, kuma MD wa Shira wa Roru Mwathani, directors yothe nginya program Fred Afune na directors aria angi na rugamiriri aria angi na atongoria aria angi aikiro itiganite kwa Royal Media maririkane no meke maundu mega maheuge no menyo no tauku wa gutongoria ikiro-ini ciothe Mwathani Ngai. Ni wega Mwathani ni tondu warutia wira Royal Media ro maririkane no mundu rita riake no gomaina mabataro make. Ni wega ni athikiriria tuhete mamirioni Mwathani thina mbere na kumeka maundu mega na kumarumbuia na kuigua mahoya mao gwata mahinda mayo na maria metainwo nao. Ni wega ni amonjoithagiria guku thina mbere na kumatheremia ona wongerere angegia memerekeno na family cia oro maririkana ugika macio na ndungata yaku na nyumba yakwa ntukubataire. Niwe twetereire, niwe twihokete, niwe tutanyite, niwe mwigito, niwe kirigiro na mwihoko na thayo witu na hinya witu kibeke mbere itu twakiriana na kuriwe Mwathani Ngai ati ni ugutwana na ithuĩ mibango itu matanya maitu na meciria maitu Mwathani twamaniana na kuriwe na nigetha tuthamakire uko tutongoria uko tutereve uko tuiguire tha no turumbuie Mwathani Ngai no kirumbuie andu akuona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ntukubataire. Kamwe na macio kwena andu matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kuria angi mari kuria kwa X ati noroke ikana ati muturu wa muiro kuria angi mari kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored. Kwena angi mari kuria live kuria kwa YouTube ya Inoro FM othe ndamaniana na kuriwe Mwathani nitikira guturirikana, nitikira gutuonekana, nitikira guturumbuia ona nginya silent listen no igwe mahoya maitu na mathaithana maitu makinya kuriwe ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Etikia ni wahingirio mabataro maku ukorwo hau na ndwine na Mwathani ni ukwenda kumumenya ukuga uthutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wako njikaire mbere tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere ni hau aniokire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni Mwathani njioreria na Roho waku Mutheru ndeithia guturia kihonoko na matuko mahindire goko kahe muoyo wa tene na tene. Thengio ni kuhonokia na kunjiguira tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura. Amen, amen. Ngai mwega na Ngai mutugithengio ni awahonokia maturia thakima giaku kiaritho mamenyereire mayureria na Roho waku Mutheru matureria kihonoko matuko mahindi yoko kama he muoyo wa tena tena matahonokete mahonoke aria mahonokete maturie kihonoko amwe na macio Mwathani mabataro maitu mothe maria twagweta utanagweta tuhingerio torio ngiona ni kwagiriire Mwathani turirikane Mwathani tunyamarure ririkana na bururi witu na maundu mothe mawigie ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Na hatiri undu ungi riu itikia no wahingirio mabataro maku we wahonoka witheme itindo cia ria tendi uthio kiumburaga Jesu ni Mwathani uhoyage muno ndukaukinya magerio-ini wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama na uthomage maandiko in Jesus name. Amen, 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 amen. Tugitaga Mwathani atuhorerie makumbio na maria makoretwo bururi-ini ono wa ithaka wa thungururu na nguririkanie kuria kwa rebesha *272 *1 hash *272 *1 hash urumire mitaratara wa hurathimo na ni ati shiringi 300 ni ningugwitira Kafuiria mare thiini gitebeba makumbi uonene ikirutana makeihurwo ni kieha onete ta meguthira indi gatagatĩ-inĩ kao
muhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera muhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcitũrigicĩirie nawona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo tuhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi muhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera yagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko muhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcitũrigicĩirie nawona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene muhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcitũrigicĩirie nawona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo muhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcitũrigicĩirie oh yes uhorerie huho na makũmbĩ na ihuhũkanio ici tũrigicĩirie
ikarigicĩria bũrũri igatwagagia igatumaturwo nĩ hinya igatumaturire ona angĩ andũ matiũ kũrĩa mathire angĩ makanyitwo mĩgwate Mwathani horeria ihuokanio ici iturigicĩirie uko turirikane uko tuiguire tho uko tuhotanire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe thengio wa ithaka wa thũngũrũrũ gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotuginotana thengio asanti sana ona gĩthĩnji wa Thumani ona Mbũgua Kamanja your sister hone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ kũrĩa thibitarĩ na tũkĩhoka Mwathani kũrũmbũiya andũ ake na nĩ kũmahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na bamĩrĩ ya Gacũrũ mena ikuna ya Cironiki Meogatarũ Ngai othe a PCA Siloam magĩe na mũthenya mwega wa Sunday na Town District nĩo mewĩra matongetio nĩ Ndang'ang'a Kĩnyanjui thengio wa Gĩthaiga wa kũrĩa Rũngai asanti ona Roja wa Nyama thengio mũno makĩria na nĩ wega ngũririkanie rĩu tũrorete kũingĩra irũngo rĩa kana na ngiri 300 ciaku haha ni *272*1# *272*1# Rebesha romera makinya na nigugwetera ngiri 300 na Rebesha ndigathakwo mutakithime 18 shothino kwere meshirio thake na uigirereki na Rebesha ni tukie ni BCLB license number 199 trashoka na Siraki ndigeriganirwo kuga ni wega ewa dirikanire Emmanuel wa Ngai ni udirikanite Ageta waro Ngai wera nĩ wera na tuire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikatũria kayũrokagĩra ndibei atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndacoka kuga nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe mũndũ gwĩtwo John Kĩhiti nĩ ndakuona ona to ũguo nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Gĩtahi arĩ umoja Ajere pore family ya Peter Mwaniki Gĩtahi wake wamũrũkĩra gũkanyoi na entire Gĩtahi family nĩgũtigwo nĩ Young Man Justus Gĩtahi kwĩtũkĩra mũtino wa barabara akĩorwo St Joseph kia wa Mũrũrũ na gathikwo Saturday next week mweri 19 kũrĩa kia wa Mũrũrũ village Mũkũrũ-inĩ na nĩ kuna gĩcemanio mũthenya mũciĩ gwa Gĩtahi Rwai o hwainĩ poreni tena sana mahinda maya maritũ makiana maithora managera maũndũ maritũ Ngai amũririkane cha uzima njethengio mũno makĩria nĩmatũkwa tũherwo na automatiga gũcinaga mathukuru na Ngai akĩonanie na onekanĩre andũ ake na mahotanĩre na mũgoni ndamuona kana wa Dani akĩnjĩra family ya Dickson kama na mũtumia wake wa Ngai nĩmatigĩtwo nĩ baba wa David Kũng'ũ mamu wa Nancy Gathoni Kũng'ũ ciana ciake Kuria Waweru Wagio na Wathoni akĩurũkio Friday Ngai akĩmahe thayũ na monekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Sakeja kuma kwa haraka asanti sana na Njoroge wa Tukadero wa Eldoret na ndĩrona wa Mitho Ken wa Mitho nĩ canon Ken wa Mitho kĩjanyũmĩrĩria family ya Mr. Njoroge nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake Lilian director wa Zetu Furnitures poreni tena sana eni rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja nĩ Siraki na Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ oh yes elder na ndikĩrĩ na kaũru Siraki nĩ 20 na mũhari nĩ wa 15 mũthenya wa Sunday nĩguo twarire tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ kĩheo kuma kũrĩ kĩrimũ gĩtirĩ kĩgunia mũkĩonaga kĩndũ kĩu gĩkĩnene gũkĩra ũrĩa kĩrĩ mũhari wa 15 ũroiga atĩrĩrĩ aheanaga kĩndũ kĩnyinyi no akaria ndeto nyingĩ agathii akĩaragia nĩguo andũ othe maigue angĩgũkombera kĩndũ ũmũthĩ rũciũ nĩ agagũkũrandũra mũndũ ta ũcio nĩ wa kũmenwo mũndũ ũcio rĩ nĩegũtũnyamaria ndabatie kwendwo na hanini nĩegũtũgia mũno egũthii akĩanagĩrĩra andũ othe mamenye mwaka
na kohete oro kindu kinini na hakombera umuthi na wamwira ati ukamuriha 2 weeks to come Rocio ni akorenda ati mundu ucio ri yana ni kugata Siraki kariboti gakugata Siraki ati mundu ucio no akomenwo mundu mwega ucio au atire kwaririria mundu ucio no akwirorerwo baguikarwo haraiwe ni tondu andu tiega ginya gukora ringi na hindi iyo na hindi iyo akorwo atwikiriria gachoma riu akora kwira ng'ang'ana ndu randeha gathire kwa kwira ndegwa kinunga gitunguru akura na karatu kega kirikana gathire mundu witu otherwise ni ciugo njega muno niguo riu ri ni njiritwo ngwire pongezi sana ni ahunjia ingi muno ahunjia riu nio maranjira riu ti andu ndui ni hari ngurani ya ahunjia na shirika my reverend wetagwo Reverend Mwareli ni ukumuririkana ndamuririkana ni ajira pongezi sana asante na kijira atiriri ugikiambatira ngathi icio cia utungatari ndukandige na thutha niguo unjethere o handu niguo gwethera unjethere o handu wathie wega na waikara wega ri unjethere o handu niguo ona hari muthuri ungi anjire etagwo atiriri ajire etagwo Sharo wa Nyarifo kuria Nyeri onake ajira ngwire pongezi sana niguo ni makenio muno niwe riu ni magietereire muthenya ucio muno niguo nigetha ukihumbo kara niguo riu ugitonyo utungata-ini biu riu tucenje kuma elda riu tugitage muchungaji niguo so riu mweri 10 August niguo licensing mweri 10 August ni kuga atiri Karen ni wiki 3 ciroka niguo only 3 weeks yes kuria Karen so kero twarikia uguo tuingira ordination kuma hau ni ordination riu tukihumbo ngue wengi niguo no turathie Ngai ni munene maundu maku makiagira ri ona nie ngukiuga atiri maku magira muno niguo ona makwa mwathania mathondeke amen tuitumanite thutha igigakinya uthamaki-ini wa kugacira ndikariganirwo niwe uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari hamwe na atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magathĩrĩirie mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ thirikari rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, moigĩte mogarũrũku macio nĩ megũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo, kuona mũtaratara ũcio nĩ ũrakũrana taranda na iheo cia ciana, na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, amwe moigĩte matirĩ marataũkĩrwo wega ũrĩa mũtaratara ũyũ ũrakinyanĩrio, rĩu makĩenda ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra nĩ yatarĩria na njĩra ĩgwete. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩgathĩrĩrio na njĩra nene nĩ aciari, amu nĩ ũrakũrana taranda na iheo cia ciana. Andũ matira understand wega nĩ tracks irĩkũ cia available iria ciana igũthura na nĩ cukuru irĩkũ ira offer these tracks. Rĩu nĩ kwĩna those gaps, andũ matirĩ mara understand wega, no nĩ ndĩrona nĩ kũrambĩrĩria mĩtaratara ya gũthomithia arutani. No aciari amwe maugĩte matirĩ marataũkĩrwo wega ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ. Seneta wa Gũthukio Veronica Maina akiuga he bata ministry ya gĩthomo gũtheremia na gũtarĩria ndeto ĩgiĩ mũtaratara ũyũ nĩguo taũkwo nĩ aciari hamwe na anyiti itemi. Ingĩũria ministry ya gĩthomo na munene wa gĩthomo ucio ni waziri wa gĩthomo ateithie aciari na disseminate kuri training of trainers nigetha aciari mahote kunyita gĩthomo gĩkĩ kĩrathiĩ atĩa. No nyambe also congratulate aciari ndimahe kũngũri tondu muciari wa Kenya ekĩte wega mũno ni gũthoma na ihenya tondu tumĩte 844 taumire kĩrĩa gĩa CPE tũgĩũka 844 tukiuma 844 turoka curriculum based CBC turacoka turoka uhoro wa CBE na transition niyo ri mutikamĩthure mũno gĩthomo ri point
point purpose ya githoma ni mundu athome na elewe. Marĩtie wadi-inĩ ya Gĩtugĩ rĩrĩa gĩkundi kĩoĩkaine ta GDI gĩtabanĩtie woko ya kũngania mbeca cia kũrĩhĩra bithi arutwo a secondary itiganĩte iria aciari ao matakoretwo na ũhoti wa kũmathomithia. Na kuma 2013 kahinda-inĩ gaka nĩ tũthomithĩtie ciana nyingĩ mũno, nĩ tũhotete kũraise almost 6 million shillings iria tũhotete kũrĩha macukuru different schools, na hena ciana rĩu ciĩ cukuru tũrethera mbeca ciacio nĩgetha tũhote kũraise mbeca iria itigarĩte tũmarĩhĩre the coming term. Andũ a wendi mwega no morĩtio kũnyita itemi gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana waga gũkinyanĩria iroto ciake nĩ kwaga gĩthomo. Gĩkĩ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai gĩa kwĩrutĩra, na no njũrie mũndũ wothe wĩna ũhoti ũrĩa kwĩtuĩkaga atĩ wĩna ũhoti wagĩrĩirwo nĩ ũteithio ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na ũhoti, na nĩguo tũhote kũjenga Kenya itũ tũrĩ ithuothe. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩtombo ya kũrĩa wa Mũmũ ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩgwĩte ndemu-inĩ ya kwenjwo mahiga hakuhĩ na thitoo cia mũcere kũrĩa wa Mũmũ. Endethi Nyawĩra nyina wa kĩmwana kĩu oigĩte Mũriũ Telvin mũrĩmi aratũngirwo nĩ mũtino ũcio magĩtega thamaki kana magĩtega thamaki marĩ na aratake kana magĩtega thamaki marĩ na aratake hwaĩ-inĩ wa ira. Chief wa location ya wa Mũmũ Godfrey Mithamo oigĩte ethambĩri kuma kaunti-inĩ ĩyo nĩ megwĩkinyia ũmũthĩ nĩguo kũruta mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũrĩa ũragũire magĩtega mbata kũrĩa ndemu-inĩ ĩyo ya wa Mũmũ. Oldo thimu mathaa ithandero kwa mundu gwire ahande mwine aha akwe na thito ya Mũmũ ndagiuka ndakinya mathaa thita ndagitari ni mwana ketagwo Mũrĩmi wa Somba umete Gĩtombo ya na arama kiuma mekunjira mekunyitaga mbata kwagia mutino matina menya nĩ gĩtũmire atike ni athirira urira mai-inĩ ni hari gitondo ni etho ni aria makwirutira kuma thaa 7 thina asara ndeno ni kambude ndo ndimutikaga ndorome ndapurira thimo tikazini yakwe etagwo Olivia anjira mwanake wakwa mekuthiete mugunda mona mbata meciria gutega riu meciria gutega ati ni okiri agwa acio mangi na mambiria kuga mbu matina mundu okire. Njĩtagwo Eric Mũriũki na nĩ tũgũkĩte na mwanake ũyũ tũgũkĩte gũtega mbata ena accidentally azama mai-inĩ na aga biũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Rũirũ kuma mwena wa Thiba ngũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũrata witũ umwe mutumia mwanake yake kĩgũire gũkũ rũ nũkate gũkoma gũkũ nginya thikũ iria akoneka. Tũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya EU na Mexico nĩ matetete ikinya rĩa President Donald Trump rĩa kũmagathĩkĩra igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 30% kũrĩ indo iria matwaraga bũrũri-inĩ ũcio. Mabũrũri macio makanjia kũrĩhĩra igoti rĩu kumagia tarĩki 1 mweri-inĩ tũraingĩra wa kanana, na Mexico yugĩte nĩ kwambĩka mĩario na President Trump nĩguo kũnyihia igoti rĩu mũrĩa ahota kũhotomia biacara gatagatĩ-inĩ kao na Amerika. Trump akoretwo akĩruta mũkana wa kũgathĩka igoti rĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70% akiuga atanyĩte kũgitĩra biacara na onjoria bũrũri-inĩ wake wa Amerika. Various countries. We're going to start sending letters out to various countries starting tomorrow. We'll probably have 10 or 12 go out tomorrow. And over the next few days, I think by the 9th, they'll be fully covered. And they'll range in value from maybe 60 or 70% tariffs to 10 and 20% tariffs. But they're going to be starting to go out sometime tomorrow. We've done the final form, and it's basically going to explain what the countries are going to be paying in tariffs. And it's very important. It's a lot of money for the country, but we're giving them a bargain. Because if I thaa igĩrĩ ĩraĩtũkia ndagĩka kenda na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nimetiwe ndani. Kanitha
wa kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ Muikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket hũra thimũ 0720842210 warie na Alex Shesheni hakuhĩ nawe wabateire maini woikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe Muikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Nakuru Town Muthaiga Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051-221-3922 kana 0722-391-256 warie na mwaka mũikari wa Nakuru karĩbũ mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Shesheni hakuhĩ nawe Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũraingĩra irũngo rĩa kana actually rĩa kana ona mĩthamo andũ ndamuona na Rusa wahĩtwo wĩna Ikuru na Vita Mĩano na hatirĩ ũndũ ũngĩ irũngo rĩrĩ twĩna nginya ngerekano ona to ũguo ningĩ twĩna kĩhunjio Bishop Mwangi Zakayo nĩ egũtũhunjĩria na maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria na ngũririkanie ngiri ciaku 300 ndĩ nacio ha kũrĩa kware mbeca nĩ *272*1# *272*1# na warĩkia kũingĩra kũu ware mbeca *272*1# rĩu ũrũmĩrĩre ũrĩa ũgũtarĩrio na warĩkia kũrũmĩrĩra weterere ngiri 300 nĩ gũgwĩtĩra na mbeca ndĩgathakwo mũtakithĩ 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 Eni na maũndũ makagira kwagira tu live kũrĩa kwa YouTube kũrĩa kwa Inoro FM tuko live kabisa na tuthiĩte wega na mbere na tukehoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ egũtũhotanĩra na tarĩ kũrĩa kwa YouTube nĩ ndĩrona Terry Kamau ndĩrona Rachel Jenga Willy Mugo Duncan Kivosha na John Mwangi Vinyi Jerry Ngai arokũririkana na kũrathime nginya na kana Win Kang'ethe wi Yohan Chris Koje arĩ Murang'a Kambirwa na hone na ihenya ona toguo ningĩ
ndirona Nancy Bushima mweta gweterecia Nyambura Bushikaine wa Muritu Ekerure Kangema ona Mary Hector ni ndakuona shika St Paul's kia Muri Parish Priscilla Githeki ni ndakuona Githiji wa Thumani Johnny Jehia wa Githumuka Ndara Edward wa Werwe Saudi na Jeshi ya Jathaine Gatundu Town magia na muthenya mwega thengio muno makiria na mutumeta wa Muritu wa Kuria Gikambura ageithike muno hamwe na family yake ona akuru othe haria hothe mari mugeithike muno na maitu nyina wa mwarari kuria Ikino arathimo muno makiria ritwa ria mwathani rirogocwo na ndona wandu rajira ndungata ukambatira utungata na tukungwire Inoro 22 years ene matwatigio wiki imwe Inoro ikinyie miaka 22 ni turagatha Ngai ni mawiko macio ma Ngai ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni muigua tha na ni ahotaga gwika maundu mothe kuririkanie kuria kwa Vigo hatiri undu ni star 27 kuria kwa Vigo ni ati hatiri undu ni app irira guteithia agukorwo ugikuona njira yagire ukaheo cashback ya customer na ura download Vigo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa Vigo kuri 20425 onavyo kuona shamba Vigo let's go Inoro shesheni hakuhe nawe eni noga hari undu ngiriu ndira twethagathaga ni undu wa ngerekano na nginya kihunjio na maundu magire kwagira Peter Musharo ni ndakuona muthene gwara licensing tomo presbytery Gaine Parish menta wake ni Reverend Dani Getahi Ngai arokuririkana na kuonekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ngona mundu gutwo Njuguna wa Burugu wa Moro kiwageithĩrio irarĩ wa Mugo wa Moro na agicokia ngatho kuri arata Moro na family yao na kanitha wa PCA Ngorogo Center Gatundu ni kumanyitira ide amathiko ma mamu wao Bethi Kabura Burugu wendo wanyu ni ratuhotire muno thengio mujia mwangi macembe geithania kuria gugwitwo Githabai asanti sana riu tuingire hari rwimbo rwa gututongoria ni ndiroka na ngerekano hatiri undu ungi atagwo Bethi wa John ni ruo wathinekania kabongia bothikĩrĩria ũrĩa ngoro yakwa ĩroiga tondũ nĩ wandwĩra cira na mahĩtia ngũrete ngoro yakwa ĩitũrũrĩre Ngai tondũ mũthĩru wonĩrwo mĩkĩria hinya moiro yoyana ndageria kwaria kiugo nokorera ire muri uneruo rodesete ngoro yakwa ruo elineruo ire mwaganu neruo ruo elineruo royo yengoro desete ngoro yakwa ruo elineruo ire mwaganu neruo ruo elineruo royo ire ngoro engana geke mandete oe moshamo wa magogo na maria
kanitha wa Kimuri kia Inoro nĩ Mohoviles. Shira tamondo, waria tamondo. Netakeria njerengai, netakinya besoali. Ando akorwo nĩ hinya, ajigwĩre tha. Ire mũrĩu nĩ ruo, tũthecete ngoro yakwa. Ruo, ruo, eri nĩ ruo. Ire mwaganu nĩ ruo, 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 eri nĩ ruo. Roiyoire ngoro. Ire mũrĩu nĩ ruo, tũthecete ngoro yakwa. Ruo, ruo, eri nĩ ruo. Ire mwaganu nĩ ruo, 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 eri nĩ ruo. Roiyoire ngoro. Ona rĩa twĩ hinya mũno, eri nĩ tũhotekaga. Thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya. Nĩ kũrĩ ndĩkinyaga, ruo rũtingĩinĩka. No Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo. Nĩtũnagiria maithori, tũkarĩra mbere yao, tũkahoteka mbere arĩa twanũmĩrĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, ndathima na ũhoere, ngĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho. Ire mũrĩu nĩ ruo, tũthecete ngoro yakwa. Ruo, ruo, eri nĩ ruo. Ire mwaganu nĩ ruo, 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 eri nĩ ruo. Roiyoire ngoro. Ire mũrĩu nĩ ruo, tũthecete ngoro yakwa. Ruo, ruo, eri nĩ ruo. Ire mwaganu nĩ ruo, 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 eri nĩ ruo. Roiyoire ngoro. Nĩ mana ti itherũ nĩ ruo. Nĩ ruo rũiyũire ngoro. Etagwo Bethi wa John, mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ naguo. Ũyũ nĩ Wotugi na Otana, kanitha nĩ wa Kimuri, irũngo rĩa kana. Good morning, mwathani agocwo. Kwerwo atĩa, gũtariĩ atĩa, maũndũ maragũtwara atĩa. Ngai nĩ mwega na nĩ atwendete na nĩ atwanĩte na ithuĩ, na kwagĩa na heho, nja nĩ kũrathuthua, kwĩna mba, kwĩna ha, kwĩna njeve. Ũrĩa mũngiuga kũrĩa kwanya ndũgagĩthune mĩrengeti-inĩ, nĩ tondũ ona wa ĩtwo nĩ toro wa ĩtwo nĩ irathimo. Mũrũ wa iya, mwarĩ wa iya, mũrũ wa iya, mwarĩ wa iya, ndũkĩre wĩhoere. Wona wa ĩtwo nĩ toro wa ĩtwo nĩ irathimo. Nĩ ma na ti itherũ, tũkĩre na nĩgetha na tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai, na kwĩra mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, tondũ nĩ ahotanagĩra andũ ake na nĩ amarũmbũyagia. Na ngakena mũno nĩ arĩa menginya kũrĩa live kwa Facebook page ya Inoro FM, ũndũ ũmwe na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, Blessed and Favored, na me live kũrĩa kwa YouTube Silent Listeners. Danu wa Wandu nĩ ndakuona, Fred Kinyozi nĩ ndakuona, na Mwarimu Gĩteru wa Ndaigana Nyuki, thengio mũno makĩria, asante sana. Na Elder John Maina Mũikamba akĩraisense wa Mũthĩ Kĩriko Church New Jafine, shalom, asante sana. Na Elder gwĩtwo Mũikamba, John Maina nĩ brother ya wa Kĩguta Nancy,
nanse wa kigutano wa BD ndamutungataga rĩrĩa ndatungataga kũrĩa BD district kanitha wa Unity. Asante sana na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria ikero-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Na ngũririkania kwĩna mbia ciaku gũkũ ciringi ngenenge 300 kũrĩa kwa Rebesha nĩ cokereirie na mũrurumo rathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *272*1# *272*1# ũkaingĩra hau ũkarũmĩra mũtaratara weterere 300 nĩ ngũgwĩtĩra. O rĩngĩ ũnyite wega nĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ ũkahinya *272*1# ukarumira makinya mario gutarĩrio weterere 300 nĩ ngũgwĩtĩra. Na Rebesha ndĩgathakwo mũtakĩti mĩaka 18 nĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199. Oh yes, na nĩtũthiĩte o wega na nĩ atĩ muthenya umwe wa mithenya ni hari na muthuri uyu ni aumagarire na agioya ngari yake na agithia akimipaki handu na mipaki handu ni hari na kamwana tumwana tutura barabara-inĩ street children na ni ati karugamite hau to ni mbia kahoyaga na kamwana kau akĩũria muthuri ũyũ kana hihi no ngũrorere ngari ĩno yaku wĩ kũrĩa wabici nawe woka ũngũthe ngundi ya nda. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩa ũyũ nĩ Lucy Wang'ang'a Emmanuel mwĩki wa maya. Oh yes, yes. Kubarikiwa nayo. Kama
ikamomoka mwana yo ngiri nayo ngiri ikũmi. Oh yes, atagwaruse wang'ang'a no kugosha no kwambararia watheru. Asanti sana na kwira mwathani ni wega ni tondu ni mwihokeku. We hinya mwathani. Ona ndona kuria kwa YouTube ya Inoro FM live Edith Karemi Kinoti Kimuriko Joe, you bless and uplift many hearts. God bless you Edith. Ona toguo ningi danwa wandu, good morning. Asanti sana. Ona githeju athumani mutungatairu se wa Thaithi Parish Kirimara West Presbytery ageithike muno makiria tugithina mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro tukiambararia watheru na ngeitherio Fish Fraternity othe handu ya Roma matogotio ni patron bwana Joyfrey Mugai ona bwana Crispo Murito ngeitherio Joan wa Star Travel and Tours, ngeitherio wa B, ngeitherio Patricia, ngeitherio Tony Thairo, ngeitherio mundu gwitwo Karira, ngeitherio Sam Kirima, ngeitherio mundu gwitwo Thiongo. Ai ni aigireke ngwire ona to uguo ningi ni ati ona Watson Wayaki usalimike sana na pore na gutugwa ni muthoni wa kwa kuria mwena wa Rungai. Pore sana Wayaki na vicio the handu ya Roma nginya agithwo the wote mundu gwitwo bio ni aige othe fishi othe. God bless you and do you good. Ona nginya mundu gwitwo Jehia Athiongo, ona Joyce wa Kibwe wote ona mama Wangare wa Kabiro. Pore sa urathimwo muno na family cianyu ciothe irathimwo na Ngai amwike maundu mega maitoroithia geithike na watoi na guka Kaburu. Thank you, God bless you and do you good. Na nijui ona mundu gwitwo organizer rumatigitwe baba wa Samuel Kamau na kwina mahoyo muthi kwa organizer na baba wa organizer etagwo Samuel Kamau agithikwo muthenya wa Wednesday kuria akahoro isige St James kuria Kerema Kinango voicoke agithikwo gwakuwe na kanitha. Pore sana na gashuhi thegio muno makiria kajira mundu gwitwo Dr. Muturi wa Kirora Referral Hospital ahone na ihenya na gukiagirio kwagira. Ona Admiro Kingori wa Magumu ndamuona na Magu akajira ati pore Mr. Zigi na family nigutigwo ni baba wa mwarimu James Karaja Buthia kana wa before kumatharoni village kamiri the location Rimuru Central Ward kuria Rimuru thegio muno makiria maundu-ini mari mothe family wegia na thayo na Ngai aroka kumurora ikero-ini ciothe na thuri othe akama Diocese ya Mount Kenya South. Umuthi ni kiumia kianyu gia kama Sunday na thimu ya mwaka nigetha amenye mwathani na hinya wake wa kuriukania Filipi 3 muhari wa 10 na thimu ya kama ni Joshua 24:15. Nie hakwa mwene na nyumba yakwa turi tungataga Ngai. Oh yes, na tugithi nambe na kumwihoka na kumwitikia na kumwetera tondu ni ari hinya na ni ari tha na ni eka maundu manene na ni agutuhotanira ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Ona mundu gwitwo Susan Mugweru, ugeithike Susan kwaro ati asu urajira we mitambo-ini na urathimwo muno magiri na ugeithire Mr. Mugweru na family. Ona Gimose aroiga ni murathime muno makiria. Asanti sana. Ona my cousin gwitwo Njoki ari kuria Kajiado aigua kibushi wethire Fauru wa Maguo Buchere. God bless you na gwike maundu mega Sunday no na murathime na Dr. Paul Kevisho thegio muno makiria na wikare haorie muri haha ajita Reverend Designate Ngai mbere maundu-ini mari mothe. Na Bishop Shijigo aja mashabiki mothe makorora mageithike no hiki waku ugakorwo kuo mweri 9 wenana na ugakorwo kuria Juja Farm
thengio muno jaba makutano masagana nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ mwathani Eunice wa Kimaru nĩ ndageithĩka muno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Joyce wa Murafu aranjĩra ngeithie Joy Sunrise fraternity yothe kũrĩa Kĩganjo Thika na wabarikiwe Joan Shike wa mama Taraji kwerwo atia nyina wa Taraji na Atara na yo mam Jane wa Gũkĩgwa na by the way gũkũ mbia cia kwirio ha ciringi 300 kũrĩa kwa Rebesha ni *272 *1 hash *272 *1 hash wahinya harĩa hauragĩrwo thimũ *272 *1 hash weterere gwĩtere mbeca bari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 300 cash money. Oh yes, na nĩtũgũtigaria harĩa mũthuri nĩoka nĩ apaki ngari yake na ingĩra wabici nĩhoka kamwana na rĩu kamwana goka na kera mũthuri ũyũ niĩ nĩngũkũrorera ngari no ũgĩcoka nani ũndigĩre kĩndũ ingĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na mathaa maigana ona mathira mũthuri ũyũ agĩcoka nĩgetha oe ngari yake na akĩnengera kamwana gaka mbeca na akĩingĩra ngari-inĩ kamwana gaka akĩmwĩra atĩrĩrĩ he munene wena ngari njega wena muondoro mwega na mũthuri ũyũ akĩgega muno makĩria na kuona kamwana gaka nĩ kamwarĩirie agĩkĩra nĩ thengio muno makĩria na kamwana gaka agĩthiĩ na mbere na kũmũria atĩrĩrĩ ngari ĩno rĩ wamĩrutire kũ nĩ mũndũ wakũheire mũthuri ũyũ akiuga nĩguo he mũndũ waheire ngari ĩno na kamwana gakĩmwĩra atĩrĩrĩ agĩthiĩ na mbere kwĩra kamwana atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ my brother nĩwe waheire ngari ĩno na mũthuri agĩthiĩ na mbere kũingĩra ngari-inĩ na mũthuri ũyũ etagĩra kamwana gaka gakiuge ona niĩ narĩ korwo no ngĩe na my brother mũrũ wa maitũ ũngĩhe ngari njega no akĩigua kamwana gaka koiga atĩrĩrĩ haiya your brother nĩ wakũheire ngari ĩyo nĩ ingĩenda gũtuĩka brother ta ũcio waku na mũthuri ũyũ akĩgega muno makĩria na akĩũria kamwana gaka atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wakorwo ũingĩrĩte ngari-inĩ teno njega ũguo kamwana gakiuga aca mũthuri ũyũ ekera atĩrĩrĩ ingĩra nĩgetha ngũkuĩ ũkĩigue wega kamwana gaka akĩingĩra gĩtĩ kĩa mbere na magĩthiĩ barabara-inĩ ũguo na mũthuri ũyũ rĩ mũthuri ũyũ agĩtindĩkĩrĩrio gũikũrũkia gĩcicio tondũ rĩu kamwana gaka nĩ akĩmenya gakĩra na gabara-inĩ nĩ kakĩrĩ na gĩko rĩu agĩikũrũkia gĩcicio na kamwana gaka nĩ gakenete muno na gakiuga atĩrĩrĩ munene no tũthiĩ tũgĩre my brother ũrĩa mũnini na nĩgetha onake mũkue mũthuri ũyũ akĩmwĩra tahe ũhoro wa your brother ekũ kamwana gakĩonania handũ gĩcagi-inĩ na magĩthiĩ na magĩpaki ngari na mũthuri akĩra kamwana gakathiĩ ũgĩre your brother na nĩngũmũkua nake na nĩ atĩ kamwana gaka gagĩteng'era ihenya muno makĩria na ndagĩka nyinyi gagĩũka na brother yako kamũkuĩte nĩ tondũ nĩonjete na mũthuri ũyũ akĩkoria kamwana gaka atĩrĩ so ũyũ nĩwe brother yaku ũrĩa mũnini nĩkĩĩ kĩũru nake ndarahota gwĩtwara o rĩrĩ kamwana kamũigĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mbere kamwana gakiuga atĩrĩ agĩire na mũtino wa barabara na akĩonja na ndangĩhota gũthiĩ na magĩthiĩ na makĩaragia mũthuri akĩmenya nĩ mũtino ũyũ wanjirie kamwana gaka kanini ka brother gaka kamwana gaka na family yao marĩ athĩni mũno matingĩahotire kũmũrigitithia na mũthuri ũyũ narĩ mũhũri wa biacara akĩmwĩra atĩrĩ my brother nĩ ndagĩtarĩ reke tũthiĩ tũkamuone na tuone kana hihi mũrũ wa nyũkwa mũnini agũteithĩka na thutha wa kũrorwo akĩoneka kamwana gaka kanini konjete nĩ mũtino gabataraga tu gwĩkwo ka operation kanini na nĩgetha kahote gũthiĩ na mbere na operation ĩgĩkwo na kamwana gakĩambia gũthiĩ na nĩ atĩ nĩ karĩ na mũrũ wa nyina wake endete mũno makĩria na nĩ tondũ woguo akĩhota gũthiĩ rĩngĩ ũndũ ũyũ wahanĩkire nĩkĩ nĩ tondũ wa mũndũ gũkorwo na manati itherũ atekwĩenda akenda ũrĩa ũngĩ handũ amwende handũ eyende we mwene mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ narĩ korwo no tũtuĩke andũ arĩa mariugaga ta kamwana gaka atĩ narĩ korwo niĩ no nduĩke mũrũ wa nyina kana nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ kana sisa ya mũndũ kana korigi ya mũndũ kana mũkristiano ũhana toguo mũtana nake yuma nake andũ arĩa angĩ handũ ha kwĩenda we mwenyewe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Paulo akĩaria nĩ augire atĩ onaga arĩa angĩ ta marĩa bata gũgũkĩra na nĩ atĩrĩrĩ ndũkarorage ũtuo maũndũ maku
no ende urorage ona maundu mari andu ari angi marabatara thiini wa Filipi 2 muhari wa 3 rucini ruru wa umuthi na ari korwo tu tuonaga ari angi mari abata gutukira twakuaga ari angi na bata gwikira twakuaga twenda andu ari angi toria twendete na makiria na ari korwo tu twatiga kuroraga maundu maitu no turumbuyagia ari angi toria Filipi 2 muhari wa 3 yugite. I wish na ari korwo no ndwike that brother that sister mundu ucio mushayaniri mundu ucio muiguaniri tha igiana ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe kio ni muoyo ioro ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire andamu irio ciake arionaga na minoga ciothe no thithino wendo twike munene wenyiye wathikio tungatagire andu othe kio ni muoyo na ari korwo tu. I wish I was that brother or sister na ari korwo tu no tushagire na turagire maundu ma andu ari angi muno makiria na kinyi handu hakuraga tuo maundu maitu taraka mwana gaka muru wa nyina agiteithika ni tondu gatiendire gakuo ati nigetha gathi gakaganire brother yakwa akuirwo ni gikari kinene no koigiro na my brother no nyende akuo na agiteithikira hau na gakiuga na ari korwo nie no nyende gutwika brother ucio ngihe mundu ungi witu kindu gia bata muno. How I wish Ngai arotuteithia tugitura na atongoria tutige kwirira haitu turirire bururi turirire atongorio turihire aria matuthurire na kugagira o kwagira thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Muciĩ wa Tuginotana. Na no tuthiete wega ndira kurikanio guthuke hare besha ni *272 *1# *272 *1# wa guthuka hau weandikithia riu weterere 300 nirie kugwitira na rebesha ndigatha kwa mutakithime 18 ni hitukie nega telefoni BCLB license number 99 oririkane cio thino igukwire meciria uthake na uigiririki tutanaina murata wa mundu amwendaga hindi ciothe rwa njoereria rwa mutumi ndugu nyingi ni kwiyunuhithia Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka ithari kihanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na Ng'ang'a nĩ agũtũmenyithia atĩ kanitha gũkũmithia mwerekera wa President Ruto wa kũratha arũrũngani kimwana kia ukuru wa miaka 22 kugwa demu-inĩ magĩtega mbata mwena wa Mumu ya Kirinyaga na Amerika kugathika igoti ria gicunje kia 30% kuri indo iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma ngwatanĩro ya Rũraya. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. Ni mutigaire njoeriria murata wa mundu na ni ati ni mitambo-inĩ ya Inooro FM tumaidage andu aria angi gukira ithuĩ uria twe maidaga no rathimwo nĩ Mwathani haria hothe uri ni wikite wega ni guthura Inooro. Ngai arokuririkana na gomane na mabataro maku na gucenjeria muturire na guririkania 300 turete kwambia gutara ndagika ni *272 *1# weterere 300 haria uhuragira thimu *272 *1# weterere 300,000 Kenya shillings. Mutumi ndogo nyingi ni kwiyunuhithia. Kumenya rata
twacemania mananagia nĩ kwendete Ici Mariaga na mienda irita thambara aya tiara nderandaga waru mareke nume magetha kugia kunie ukwenjera iriku Ei baba ndeithagia kumenya ratakwa ndeithagia kumenya ria mana nderira aria meumbaga nguo igari ndikamamenye na twacemania mananagia nĩ kwendete kumenya ratakwa Marutho nĩ nyingĩ no cituaga rata Igego narĩo nĩ hinga nĩ rĩthekagia itimũ Gũthekio ti kwendwo nĩ gũthekagio thũiro Ei baba ndeithagia kumenya ratakwa Ndeithagia kumenya rĩa mahana nderira Arĩa meumbaga nguo igari ndikamamenye Na twacemania mananagia nĩ kwendete Chikoga wendo wa ngoro Kwĩrwo nĩ kwega wĩkagĩra ngoro mwĩhoko O mũrata mwega nĩ ũrĩa ũhingagia irĩko Ei baba ndeithagia kũmenya ratakwa Ndeithagia kũmenya rĩa mahana nderira Arĩa meumbaga nguo igari ndikamamenye Na twacemania mananagia nĩ kwendete Tiga rũthũro rũrehaga njũgitano Twĩka mũrata mwega mũrata ũhingagia irĩko Hĩndĩ ya thĩna na gĩkeno kwĩhokage Ei baba ndeithagia kũmenya ratakwa Ndeithagia kũmenya rĩa mahana nderira Arĩa meumbaga nguo igari ndikamamenye Na twacemania mananagia nĩ kwendete Mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ kwĩyũnũhithia ndĩ mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe na mana ti therũ tũcayagĩre arĩa angĩ na tũmeririkanage na tũmeciragie meciria mega na mathayo kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ nĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo na Bishop Mwangi Zakayo na ngũririkania nĩ gũtara ndagĩka ciringi 300 ndĩinĩ kũrĩa kwa Rebesha nĩ *272 *1# *272 *1# weterere ciringi ngenenge 300 nĩ niĩ ngũgwĩtĩra na nĩ mbeca vari asanti sana na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mwa Shop kũrĩa Limuru na umenia IPC Karaji na mũtumia kumĩrĩ Mwangi Harambĩ na good day asanti sana rĩu karibu mũthikabu Mwangi Zakayo ũtũgeithie no tũhunjĩrie Wathani arogocwo mũno ndakũgeithia we mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ o harĩa hothe ũrĩ ngwenda kũgayana nawe kiugo kĩa Ngai o ta ũrĩa Ngai ekũndeithia ũngĩkaigua mũgambo ũcio ũkamenyaga nĩ Bishop Mwangi Zakayo na ndungataga na kĩgongona kĩa priesthood mwena wa Kiambu no nĩ ngũgoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhe kamweke na kũhe kanya ngayana nawe kiugo kĩa Ngai tondu kiugo kimwe kia Ngai no gitume uture muoyo njuke ngwarĩrie na njarĩrie ngoro yaku ngwĩkĩre kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko kwĩ Ngai nĩ tondu Ngai ndarĩkĩtie nawe tareke ngwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩ muoyo nĩ tondu wa Ngai tiga nĩ ũndũ wa guoko gwake na tha ciake ndũngĩrĩ muoyo kũrĩ andũ me thibitarĩ no Ngai we nĩ atũmĩte ũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ kuri andu mathiete okiri-inĩ mbĩrĩra-inĩ no Ngai nĩ atũmĩte ũkorwo na mĩhũmũ na nĩ ngwenda gũkwĩra angĩkorwo nĩ ũrahuhia
menya Ngai ndareketie nawe no wage maundu mathe no Ngai ndareketie nawe no wage murata no Ngai ni atwekaga murata kwi mundu uria mwihokete ta ndeithia na guthikiriria nigetha nguthomere kiugo kia Ngai ngugayana nawe kiugo kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 22 nyanjie mũraini wa 20 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩakinya arĩta ndungata yake Eliakimu mũrũ wa Hilikia amũhumbe nguo icio ciaku cia ũnene acoke amuohe mũcibi waku na amũtue mũnene handũ-inĩ haku. Ngai nĩabangagĩra mũndũ ũrĩa rũciũ rwake rũkahana. Ngai agĩthandĩkĩra mũthamaki ũyũ wetagwo Eliakimu mũrũ wa Hilikia akĩmũbangĩra ũrĩa akamũnenehia na tondũ okaga nĩgetha eherie mũthamaki ũrĩa warĩ ho maandĩko maroiga atĩrĩrĩ akamweheria na amũhumbe nguo cia ũnene onaguo mũcibi ũrĩa ũrarĩ na mũthamaki ũrarĩ ho mbere awohe kana ũnengere mũthamaki ũyũ. Ndahoya atĩrĩrĩ harĩa ũtũũraga wendaga gũkinya harĩa wendaga Ngai agũkinyie mũthenya wa ũmũthĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene Ngai arokuonera handũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene Ngai arokũiga mũbango-inĩ wake maũndũ marĩa mothe wetereire kwĩ Ngai Ngai arokũhingĩria na Ngai arokuoya revu ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũraini wa 20 ũroiga atĩrĩrĩ Isaiah 22 verse 22 acoke amũnengere macabi ma nyũmba ya Daudi arĩhingũraga na gũtirĩ ũrĩhingaga ahinga gũtirĩ ũrĩhingũraga Mwathani arĩmũhanda arũme o ta mũcumarĩ amũhũrĩre amũtue wa gwĩtĩagwo nake nĩ nyũmba yawe yothe. Ngai angĩũka mwena waku Ngai angĩingĩrĩra maũndũ-inĩ maku Ngai angĩtuĩka mũrata waku wa hakuhĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩagakũnengera cabi kĩrĩa gĩothe wahingũrithia ona igũrũ rĩkahingũra nakĩo kĩrĩa gĩothe woha igũrũ gĩkohwo. Ũmũthĩ nĩ ngwenda gũtangatha he mũndũ ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo njĩra ciaku ciothe nĩ ihingĩte no ũkorwo maũndũ maku mothe nĩ mahingĩte no Ngai ũrĩa ũhingũraga mĩrango Ngai ũrĩa wĩranagĩra cabi ya kũhingũra na gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga arokũhingũrĩra mĩrango ya wega arokũhingũrĩra mĩrango ya thayũ arokũhingũrĩra mĩrango ya kĩrathimo. Tareke ngwĩre na ũthikĩrĩrie wega aroiga wega atĩ ũrĩa wahinga gũtirĩ mũndũ ũkahota kũhingũra. Nĩndakũhingĩra mĩrango yothe ya maũndũ mohoru nĩndakũhingĩra mĩrango yothe ya kwaga thayũ nĩndakũhingĩra mĩrango yothe ya ndwari nĩndakũhingĩra mĩrango yothe ya macira. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ kwa Ngai ũrohingũkĩrwo nĩ mĩrango igũrũ kwa Ngai ũrohingũkĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Jehova. Ona rĩu bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ maikarĩte ũrĩa gũikarĩte mũrango ũrĩa umaga thayũ ũguo nĩguo twahoya gwĩ ciana citũ kũrĩ atongoria aitũ kũrĩ bũrũri twahoya thayũ mũrango wa thayũ ũrohingũka bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩa nduma yumĩte ĩgatũma bũrũri wothe ũgagae. Bũrũri ũyũ twaũtega mbere ya Ngai na twahoya thayũ ũrogĩa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ twahoya thayũ ũrogĩa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ twahoya thayũ ũrogĩa gwĩ ciana citũ. Maandĩko maroiga naguo ũrĩa akahingũra gũtirĩ mũndũ ũkahota kũũhinga. Ndahingũrĩra thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya ndahingũrĩra thayũ makanitha-inĩ maitũ ndahingũrĩra thayũ gwĩ ciana citũ. Twandikĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango yothe ya ikuũ ĩrĩa yũkĩte gwĩ ciana citũ nĩ twamĩhinga. Mĩrango yothe ya mbara andũ gũthũkangĩrio mawĩra mĩrango ĩyo nĩ twahinga. Mĩrango yothe ya mbara ya andũ gũkorwo magĩthũkangĩrio indo ciao mĩrango ĩyo nĩ twamĩhinga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tuoya moko na igũrũ twahingũra mũrango wa thayũ kũrĩ atongoria twahingũra mũrango wa thayũ gwĩ ciana citũ twahingũra mũrango wa thayũ. Mũrango wa thayũ ũngĩhingũka
maundu maria mothe tutanyaga na maria tuhoyaga Ngai no atuma magie kuo na kiugo giake nigitumaga maundu mekeke okianjiriria Ngai akiuga nikugie gukigia utheri nayo ndume kiehera na niĩ ndatangatha na kiugo kia Ngai kiambiriria kia maundu mega thiini wa bururi uyu uhotani witu no umire kwe Ngai kuri uhotani umaga ndoya moko na iguru ndatangatha muthenya wa umuthi Kenya kurogia thayu ndatangatha bururi wa Kenya kuroihura thayu makanitha-ini mĩciĩ-inĩ itu ona bururi wothe kuri atongoria ari othe maratongoria bururi uyu Ngai arotuma kugie thayu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe nituge amen. Ngai aroturathima na tuhe thayu wa bururi hari wewe tekaniria nani o haria hothe uri ni wega wire Ngai tu aririkane bururi wa Kenya. Bururi uyu ni witu na guku no kuo tugutura guku no kuo tukurera ciana Kenya irogia thayu ciana citu irogia thayu ona utongoria wothe kurogia thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Nie nyuma nawe nie ndakuhunjiria muthenya wa umuthi nie ndaguthomera ciugo icio njetagwo Bishop Mwangi Zakayo na ndungataga na kanitha wa priesthood mwena wa Kiambu kana kanitha wa Kamũtĩ-inĩ no ngĩkaigua nĩ ũkwenda gũtũcerera mirango nĩ mĩhingũre ũke nake Ngai agatũrathima. Ngĩenda kũnyitana namba ya thimũ ngĩenda tũhoe nawe na twĩtĩkanĩrie 0724 724 111 0724 724 111. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. God bless you. God bless Kenya. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen, amen. Thank you. Muthikavu Mwangi Zakayo wa kanitha wa priesthood Kamũtĩ-inĩ kuria Kiambu. Ũrathimwo nĩ Mwathani kiugo kĩega na Ngai arotũkinyia harĩa twĩragĩria gũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ingetwovuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani kiugo nĩ wake igũrũ. Tũrarũga irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia rĩrĩ ndagĩka 55 iroka nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 300 kũrĩa kware mbeca na iyo star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Rĩu hau nĩ kwĩhĩka nĩ na ihenya nĩ ndagĩka cia mũthia weterere 300 nĩ ngũgwĩtĩra na nĩ mbeca bari igũcenjerie na igũthakarĩrie mũtũrĩre. Na Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ, karibu sana. Asante sana Elda. Eni. Ndaigua Bishop hau nĩ atuhunjiria wega. Neguo. Bishop Mwangi Zakayo wa Njiro. Neguo. Etagwo guo. Neguo etagwo. Rĩu rĩ ona he andũ ndona handĩkĩtwo harĩa mbura yambĩrĩirie. Na taitũ nene kandĩkwo mũno maheni marĩa maragagia President Ruto. Ate endeirie mwihoko andũ ahũtu na kigarũra andũ arĩa kia magiũkĩrĩra arĩa marĩ na mahinya. No mĩaka 3 rĩu President William Ruto ekorete we akĩhũrana na ciĩruru. Na makamwĩta atĩ mũmathi wa kwĩyaka self-styled hustler ũrĩa wehĩtire kũharagania dynasty Ding'uri, Itanga, Thong'ong'o na gũcokia gĩtĩo na kwandĩka mawatho. Rĩu arathana ta Prince Machiavelli ũrĩa tũkanĩtie atĩ harĩa mahinya makoragwo maigĩtwo no ti tondũ wa kũgera kĩhoto no nĩ kũrũmio biũ kuongerereka kwa magoti, rithathi cia birithi na ciĩranĩro iria ingĩ ciothe. Na rĩu nĩ atĩ ũrĩa tũkinyĩte na harĩa tũtikinyĩte na rĩu majenzi mareteng'era mabarabara-inĩ. Ũyũ waigĩte nĩ akũgarũra na kũrehe ũgarũrũku. Rĩu tũgũciĩta atĩa? Ghost tũgũciĩta atĩa? Tũgũciĩta magugua. Aumĩtwo thutha nĩ magugua. Amebuatwo na magugua. Maraigĩte nĩ araingatithia kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Mũthikĩrĩria ĩyo ti Bible yandĩkĩte ndeto icio. Nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngathĩti ya The Standard. Mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Maciana mangĩ maingĩ ndakũhutĩria. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka nĩ andigĩre wĩra wa kũingatithia. Ona tiga nĩ kũrĩra ũhoro Ng'ang'a wa Njoroge. Kiugo kĩu nĩ ndaimono no harĩa atekũ. Ghost by the way ndaimono. Aumĩtwo rĩu thutha nĩ ndaimono. Ngathĩti ya The Standard. Yes. Atĩ mwĩtĩte kĩ? Prince mwĩtĩte atĩrĩrĩ. Yugĩte atĩrĩ na gĩthũngũ. Rise
haunting Ruto. No yogone kuga atia? Maheni maria maramurumirira mamumete thutha ehugura arora mbere arora mwena ciruru cia maheni riu haria hakinyete ri emwe ni wari boinire ate maheni magikinya muthi tathoma mohoro twahutia gatheti thwe FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro Inoro Oroshine. Thukuru wa imwana wa rari nĩ waroka kũhingwo kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki wa hwaĩ-inĩ wa ira kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 22 kũgwa ndemu-inĩ magĩtega mbata kũrĩa mwena wa Wamũmũ Mwea Kĩrĩnyaga na Amerika kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 30% kũrĩ indo iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma ngwatanĩro ya Rũraya. Nĩ kũragĩire na mwaki ũgũcina cukuru wa Rally Boys Secondary School ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno ũrambĩrĩirie ta thaa 3 cia ũtukũ. Acio maracagũrirwo matuĩke ehokeku na marũgame na ũira wa ma matekũrũgama na mũndũ mamenye Kenya nĩ nene gũkĩra kũrũgama na ciama kana kũrũgama na mũndũ mũna. Biacara utikĩndũ tũrendia twatina gũkũ tũrũngamĩte ona nduka wathambio mũthĩ ona rũciũ rũngĩthambia rĩ na twathũkĩirio cio. Once umeamua kupiga hiyo risasi you shall take personal responsibility. We'll be dealing with you individually. Munene wa gĩthomo ucio nĩ waziri wa gĩthomo ateithie aciari na disseminate kuri training of trainers nigetha aciari mahote kunyita gĩthomo gĩkĩ kĩrathiĩ atĩa. Thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thukuru wa imwana wa rari ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Kĩmende kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ waroka kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutwo na arĩa macinire nyũmba ciao cia toro irathi cia gũthomera mũtambo wa computer biology hamwe na nyũmba ya kũiga mabuku nĩyo library. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio wakinyanĩria mwerekera ũcio thutha wa mũcemanio na anene a gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu na aciari nĩ hĩndĩ maroya imwana ciao rungu rwa ũrangĩri mũnene wa mobitha a borithi na arunao a gĩthomo mwena ũcio wa rari kũrĩa Kiambu Kĩmende. Nĩ kũragĩire na mwaki ũgũcina cukuru wa Rally Boys Secondary School ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno ũrambĩrĩirie ta thaa 3 cia ũtukũ na ũroya makĩria ma mathaa mana kũũhoria tondũ nĩ ũratambĩte na njĩra nene. Gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũraguraririo nĩ mwaki no nĩ kũrĩ arutwo 8 maragĩire na kũgurario o hanini makĩgeria gwĩthara. Mwaki ũcio ũrekũĩrwo nĩ arutwo maracinire tondũ ona nĩ marathũkangĩtie nginya kũrĩa gũtarahĩte na makahũra na mahiga na ũgakĩona kwĩna ũthũkangia mũnene mũno ũrĩa uma thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mahotire gũtũteithia na ngari 5 cia kũhoria mwaki na magĩkĩnyita itemi inene mũno nigetha mahote kũhoria mwaki ũcio. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ warathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ndeto icio. President William Ruto nĩ athonjeire atongoria a kĩndini akiuga makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwĩcogera mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Oigĩte nĩ kĩa atongoria a kĩndini kũnyita itemi harĩ ciĩko cia gũthũkia thayũ oro rĩrĩ mabataire gũkorwo magĩteithĩrĩria thirikari harĩ kũhoreria andũ ethĩ bũrũri-inĩ. Maya maroka rĩrĩ na atongoria a kĩndini manyũrũrĩtie mwerekero wa President Ruto wa kwenda arũrũngani mahũragwo rithathi cia magũrũ. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ũrugarĩ wa ũteti na ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩrio nĩ marakara ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũcũngĩrĩirie atongoria a kĩũteti hamwe na a kĩndini gũkorwo makĩorotana o mwahu ũkĩorota ũrĩa ũngĩ gũkorwo arĩ nĩguo ũrogita marakara ma mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa thirito yake na kanitha ĩkoragwo ĩrĩ
ya gĩkwa na mũkũngũgũ rĩu awerekeire atongoria a kanitha akiuga nĩ makoretwo magĩtema itemi harĩ kwĩhĩrĩria kwa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Hatungefika hapa vipi kama viongozi wa kanisa, viongozi wa siasa, viongozi wengine wote wanashiriki katika mambo ambayo inafanya vijana wa taifa letu la Kenya kufanya mambo ya maandamano. Tunawa-encourage, tunawachochea wananchi wa Kenya waende kwa mabarabara. Wakifika huko mabarabarani, mambo yale ya barabarani inachukua mstari wa mbele. Akiaria muthe wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, President arakinyĩrĩirie bata wa atongoria a kĩndini hamwe na arĩa a kĩũteti gũcokanĩrĩria bũrũri na mĩario ya kũhorohia ngũĩ. Religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day. Maya maroka rĩrĩ amwe a atongoria a kĩndini makoretwo magĩthonjera mwerekera wa President William Ruto hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ yake wa gwatha arũrũngani kũhũragwo njirũngi. Sheria amri ya 6 hairuhusu mtu yeyote kuua mtu. Serikali yetu tukufu ibate kusikia vijana hata dawase na hata makanisa tena bia. Atongoria aya magĩkinyĩrĩria President aya gũthiĩ na mbere na kũhurutĩra gĩcinga kĩa marakara angĩaga kunĩra kanua gake ithĩgĩ na arie mĩario ĩracokanĩrĩria bũrũri. Biblia inasema kwa wale watu wanaongea exceedingly, ulimi ni kitu kidogo sana, ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza choma msitu au inchi mzima. Na ndio tunaambia, please before we pronounce anything, let us think and rethink again. Atungatĩri aya makĩenda ona kũgĩa na mĩario ya horohio gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũingĩ. Na kono mambe gũtigwo ũhoro wa siasa nyingĩ acio mena wa thirikari na me opposition nĩgetha bũrũri wambe ũhone, tondũ kwĩna ngayũkano nene mũno nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩroima kũrĩ ateti aitũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Juguna. No atongoria makanitha nĩ morĩtie kamĩtĩ njerũ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC gũcokia mwĩhoko wa Kenya harĩ mũtaratara wa ithurano. Mũthikabu wa kanitha wa PEPA gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Joel Njoroge orĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩtheme gũtereboni ateti ĩndĩ ĩtũgĩrie wĩhokeki ũtungata-inĩ wayo. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria cigũmĩirwo nĩ ũkĩa gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Kũringana na mũthikabu mũnene wa makanitha ma PEPA Kĩgumo nĩwe Joel Njoroge kana Baba Sara ta ũrĩa ũĩkaine, kamĩtĩ njerũ ya IEBC na wĩigĩrĩrĩki mũnene kwanjia gũtabania ithurano nini nginyagia kũhe mwĩhoko wa Kenya gũkorwo atĩ no ihokeke gũtabania ithurano cia ũma na waragania ithurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokĩte mbere yo kũrĩa marĩa tũhĩtũkĩire tũkĩmonaga, acio maracagũrirwo matuĩke ehokeku na marũgame na ũira wa ma, matekũrũgama na mũndũ, mamenye Kenya nĩ nene gũkĩra kũrũgama na ciama kana kũrũgama na mũndũ mũna. Haha oho akĩũria atongoria bũrũri-inĩ kwanjia o thirikari-inĩ nginyagia mũng'ethanĩro-inĩ kwaga gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ. Njuge nĩ tũraũhoera andũ aya nĩ a Kenya na ithuothe tũrĩ a Kenya, no twende tũmenyane na tũhote kũgĩa ndũgũ ĩmwe mũno na nĩgetha tũthiĩ tũgĩteithanagia ũtũũro mwagĩrĩru. Marĩtie ũũ kanitha-inĩ mũnene wa PEPA gũkũ taũni-inĩ ya Kĩgumo hĩndĩ ya gũtuga bamĩrĩ cia kinya 30 itehotete kuma mwena ũyũ, ũteithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ mũikari ũmwe mwena ũyũ ũrĩa ũkoragwo nja ya bũrũri. Njĩtagwo mũtwe wa Kĩmani, wa matha aikaraga US kũndũ gwĩtagwo Maryland, etagwo Margaret, na hĩndĩ ĩrĩa okire na rĩciria rĩrĩa akĩheo mũrigo nĩ Ngai wa gũteithagia andũ arĩa matehotete, tumia ndigwa, ciana cia ngũriai na andũ arĩa mena mabataro. Arĩ cia kũrĩ ithuĩ tũkĩũnyita na nĩ wĩra tũkoragwo tũkĩruta twĩrutĩire, tũheaga andũ mĩtu ya ngima, he mũtu wa ngano, he maguta ma kũruga, nĩ harĩ thabuni, ona nĩ harĩ mũcere. Reke njuge oro mweri tũheaga andũ not less than 30. Niĩ ingiuga hakwa ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa andũ aya gũtũririkana. Njĩtagwo Hana wa Ngari kuma Turuturu, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũtugi ũyũ tũtugĩtwo naguo, ndaiga Margaret Ngai wa mũrathime na mwĩke wega, andũ arĩa angĩ mena ũhoti magateithĩrĩria andũ arĩa angĩ matarĩ na ũhoti. Nawe ũngĩkorwo wĩ hau na ũtũũro waku nĩ ũrona wĩna kĩndũ ũngĩteithia andũ, kwĩna andũ aingĩ bũrũri witũ wa Kenya marabatara kũneo kanyamũ nĩgetha tũnyitanĩre nago ũtana-inĩ.
Ngai aromwenda andũ a bũrũri witũ ona tũhoere uyu wina kioneki giki na gateithĩrĩria kũndũ kũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ile serikali niliamka kuchagua saa 12 ndio inaua mtoto wangu, first born yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Wachira ndari muingĩ-inĩ on hanini. Wachira ari garage-inĩ yake na haraihu mũno na Maathai. Wachira agathĩirwo haha mwena wake wa right. In terms of shillings, we have lost 200 million because some of our buildings are completely damaged. Onie ndageri kwĩhũrithania na maroni inonie maroka gũcokia thutha. Tau nĩ maracinire tukutuku igĩrĩ na tukutuku cio nĩ cia roni. Tumurike hathara ya mirurungano kuria ikinya ria President William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ kuria maobitha borithi kurathaga arũrũngani rĩtigĩte borithi hatĩka-inĩ ya kĩwatho kũringana na mokiri hamwe na gĩkundi kĩmwe kĩa ateti. Watho nĩ ũgirĩtie abitha oro wothe wa borithi kũhũra rithathi mũrũrũngani oro ũguo kĩũndũtho, na honge cia ũgitĩri ciĩkorete hatĩka-inĩ ĩno mĩto-inĩ ya kũrangĩra indo cia mũingĩ itigathũkangio nĩ imaramari iria cireyumĩria hĩndĩ ya mirũrũngano. Na toria Jathani Kamau aratarĩria namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mirũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba rĩu ĩkinyĩte 39. Napaswa wale wanafunzi wetu waliuawa wafanyiwe kila haki. Ni vijana wanauawa bila sababu. We want now to stop extrajudicial killings, the bloodshed and the abductions. Urugari wa mirurungano gũkũ bũrũri-inĩ nĩwonekanĩte kwambĩrĩria kũhiũhĩra atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza o kuma kwĩ President Ruto. Ndeto ĩno ĩkĩyumĩria kuma na mĩario ya atongoria a thirikari-inĩ iria marendekithia gũtacũkĩria arũrũngani bũrũri-inĩ. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Ino niyo mĩario ya ica ikuhĩ ya President iria yarũmĩrĩire ya Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Na thutha ũcio mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri wa mbirarũ na maũndũ ma nja wa bũrũri mbunge-inĩ ya bũrũri Nelson Koech arĩwe mũmbunge wa Belgut akiuga arũrũngani arĩa marathũkia indo cia mũingĩ mabatiĩ kũrathwo na kũragwo. Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Mĩario ĩno ĩroka thikũ nini thutha wa andũ makĩria ma 39 kũragwo nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Kũringana na rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ KHRC, rugĩte ĩno nĩyo namba nene makĩria mũingĩ kũragwo nĩ borithi mũthenya ũmwe mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩarĩkĩtie gũkomithia mĩario ya Ruto kwĩ borithi akiuga nĩ wagari wa ihoto cia mũingĩ. Mũmbunge wa Starehe Amos Mwago hamwe na ũrĩa warĩ Minister Mithika Linturi nĩ marutĩire borithi mũkana mabuata mĩario ya President magatigwo thĩna-inĩ me wika. Once umeamua kupiga hiyo risasi, you shall take personal responsibility. We'll be dealing with you individually. Mambo ya kusema police unit na hatutakubali maisha mengine yazidi. Kama mtu akona wadadamu watafuta watu wengine si wa Kenya. I think I would want to tell the police is that you know when you are arrested or when you are charged because atawacha mkiachiliwa you will be the only person on the dog answering to murder charges. There cannot be any defense that will go to authority from the president. It is not a defense in criminal in murder charges. It cannot be. They must act within the law. Kenya has a constitution and as the law. The president is not above the law. Gerifa watara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ng'ang'a wa Njoroge. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe harĩ kaunti 17 bũrũri-inĩ iria ciagũmĩirwo nĩ hathara nene ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Sabasaba. Taũni cia Ngurubani, Kagio na Kagumo nĩkuo mĩrũrũngano ĩyo yacacĩte, onjoria magĩtara hathara ya makĩria ma ciringi milioni 200 hamwe na indo iria ciathũkangirio nĩ nduka cia supermarket, mĩkawa, nduka cia kwendia nyama nĩcio mbucĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka biacara ingĩ, na ikari hamwe na onjoria rĩu marenda mĩrũrũngano
kinya muthia makiuga itwikite gitumiro kia imaramari kuma Kirinyaga. Mwandiki wito Johnson Mureithi ari na uhoro uyu makiria. Riu ni athara turatara business ini wira niguo thukire bururi uthukire guothe business icio thikwamire tutirona tutirendia toke muge turathwe mithimo tunangwe maguru. Ni ciure nyingi mairitigitwo na vuria biathara kuma kaunti ya Kirinyaga thutha wa gukorwo ni makorero magithukirio biathara ciao bamwe na kuiywo bindi ya murungano kuri muthenya wa Jumatatu. Biathara utikindu turendia twatina guko turungamite ona nduka wathambio muthe ona rucurungi thambia ri na twathukirio cio. Tauni ya Ngurubani ri ikiatigire anyamario na guthukangio kuria vuria biathara makorero magithia thara ya makiria ciringi milioni 200. Hasara ria ethiite thiini wa Ngurubani tondu tariu ni marahurire mukawa wa Nice na maracoka maraiya anake mendagia thimu na maracoka maraiya nginya M-Pesa gutiagite makiria ma milioni 200 iria irathukangire na andu marakorwo matuka na indo ciao ciothe ni ciayo nginya duka cia nguo ona cia iratu. Muvuri wa biathara munene thiini wa tauni ino ya Ngurubani Charles Jiro Mukombozi ugite akorerwo agithia thara ya makiria ciringi milioni 50 thutha wa gukorwo mbatuni no ekirani akorerwo ikingira thiini wa supermarket yake. Pesa iria ndiraigite wira uyu nacio ni cia roni ciothe makiria milioni 50 iria hingurite mukawa uyu tondu mikawa ni 3 mukawa umwe thiini wa 3 niguo araforirwo kila kitu kuratigwo gutire kindu kiratigarire. Tauni ya Kagio yakorerwo ikinyamari makiria mathaa 6 uria mbatuni ya ekina yakorerwo ikingira thiini wa county supermarket undu uria wacokire gukorwo ukionekana thiini wa county supermarket mwena wa Kagumo undu uria mwene uria akoragwo na supermarket cia county ugite akorerwo agithia thara ya makiria ciringi milioni 200. Turorete damages iria ciothe duka tondu ni thuki imwe ni njine ni makuite nginya shelves ni makuite mitungi ya gas. They have damaged in terms of Kenya shillings. We are looking at a loss ya 200 million. Kou Kagio marathukirie duka morie community kana kwena ciana cie cukuru ni undu wito. Their children in school Kagumo kwena ciana cie thukuru ni undu wito. Tukaiywo ri iguru maya maithori matigaitike thi tuho. Never did that. May God of thunder find it. Na kuona kwari namba toni ya Nyanakere yakoragwo igiuka gutua nduka ici na mwingi wa maturo gakorwo ukingirira undu ni utigite mwingi uri na cire nyingi o bamwe na avuri ya biacara. Thukia riri okora mundu agithi kuria wira riri mundu athi guthukia ne rucio ri mundu agathi kuria wira tondu ni uru muno mundu uria aratwandikira brothers citu na ma sisters maitu guku kumunyarira ni anake mingi acigona te anake maguku moya kana ni ndui acio te andu turi tuona makiria mogo andu acio maretanaga kevu o monde maretagwa kevu karigwa atiri kama ciaritwo ni mukomwe. Girivotrino ro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Tamaka ne thiru. Ai, naru atia. Goko mundu aramitukanio ri kwenda. Ta thoguo ri aramikira githeri-ini. Nie gitowero-ini. Nawe no kire chips utamekirite. Hau ni mamami. Keguthoke nduka-ini ukagura Royco mchuzi mix igi. Na kehuke nduka-ini ngagura Royco mchuzi mix igi. Niguo ro mundu athie na mbere na gutukanirio ri kwenda. Thie na mbere na kuruga uria ukwenda. Huthira Royco mchuzi mix irio-ini ciothe ni undu wa mucamo wa mwanya. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa 7 mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO.
wa Kimuri. Kanitha wa Kimuri. Tukahoya. Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia. Tukagosha Ngai live. Andu aria thiku na holeri. Engoro njega ciyuire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja. Twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor, kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Njabi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Nina gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana. Rĩu twĩ irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. DJ Mark George Musapĩrĩ nĩ ethagathagĩte nĩ ũndũ wa mix, na to ũguo twĩ na nginya kĩhonoko mita. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wotugi no tana. Ngetwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Nĩndĩrakena nĩwe nĩ gũthura Inoro FM harĩa hothe ũrĩ. Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega. No ririkane ciatigaro ndagĩka 30,300 ngũnengererie nĩ ndagĩka nĩ 300 in 30 minutes. Rĩu nĩ kũgũra voucher ciaku, tũtakagũra rĩngĩ ndagĩka cia mũthia kũgerera harĩa ha *272*1# *272*1#. Na rĩu warĩkia ũguo ndagĩka 30 igĩthira nĩ nĩngũgwĩtĩra 1 ciringi 300 na rebesha ndigatha kwa mũtagithi mĩaka 18 cio no kuere meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki. Na rebesha nĩ tukia nĩ BCLB license number 199. Eni na harĩa hothe ũrĩ nginya twarithia boda, twarithia ngari, athi Ngai arotũririkana na arotwĩka maũndũ mega. Ndona Wanjirũ wa Mũnyua the way from Tanzania akĩnjĩra mamu wao na baba wao marĩ kũrĩa Ndũgamano mageithĩke mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Joa Rũhiũ wĩ Boston, thank you so much. Tũgĩthiĩ wega na mbere na kanitha ũyũ wa Kimuri kĩa Inoro na kwambararia wa theru. Na arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube wa Boy Venus, Roja wa Nyama, Ken wa Weru ajuria no inete rwĩmbo ngũringithĩtie weka wega nĩwe weke. Etagwo David Mũngai. Ona Wairimu wa Kago ya IPCA K Road, Happy Women's Council Day. Magĩa na mũthenya mwega mũno makĩria. DJ Mark George Musapĩrĩ amekamiza amedojo. Inoro's finest, DJ Mark George Musapĩrĩ.
marugaine Odone Jehova na maka Anutumuriria mwathani Ithe twatigira andiko na idosiko Tukaeoke Anutumuriria mwathani Ithe twatigira andiko na idosiko Tukaeoke Ewa maitaigana Maitaigana na tuagara rothobe Eria tabuthaga Ewa maitaigana Maitaigana na tuagara rothobe Eria tabuthaga Aturi marorire Ithe twatigira Ngai na mutarareko Tukaeoke Aturi marorire Ithe twatigira Ngai na mutarareko Tukaeoke Ewa maitaigana Maitaigana na tuagara rothobe Eria tabuthaga Ewa maitaigana Maitaigana na tuagara rothobe Eria tabuthaga Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. finest, DJ McGeorge Msapiri. Oh yes, in the Mikisi, na ne you know,
Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rwĩmbo rwega kanitha nĩ wake mũrĩ getwo na wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ngagatha Ngai nĩ tondũ waku nĩ gũthura Inoro FM Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi na magegania kina Monica Mamzuwini Jessica Wairimu kina MC Samuel Gatia na arĩa angĩ othe me mĩtambo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. God bless you and do you good na maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ kwagĩra mũno makĩria. Mũndũ wa njĩra nyũmĩrĩria family ya John Mushane on passing of Samuel Idisho Mushane wa Ikino Mugumo-inĩ poleni tena sana. Na ndagĩtarĩ Gacoka wa Kĩongo nĩ ndakuona, Riria nĩ Basha nĩ ndakuona na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai agĩre na amũhotanĩre rĩu na hingo ciothe tene na tene. Kama maspika ona Naomi Mwangi thengio mũno makĩria na Jeff Muna Promise na ndĩrakũririkania rĩu ndatigia ndagĩka 21 neane ngiri 300 kũrĩa kwa Rebesha na nĩ *272*1# na rĩu akĩhihinya icio rũmĩrĩra mĩtaratara weterere ngiri 300 rĩu nĩ ndagĩka cia mũthia iria ciragwo no ihonokie mũndũ ndũgatigwo na thutha ndũkeyohe na jamu *272*1# maũndũ makorwo marĩ mega o wega tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ kũrĩ mũthenya nyũngũ yoririo ĩkĩũria atĩrĩrĩ ũhotaga atĩa gũikara ũhorerete ũtarĩ maũndũ maingĩ ona atĩa. Na nyũngũ ĩgĩcokia ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩririkanagia na nĩ nyendaga kwĩririkania kaingĩ na kaingĩ atĩ nyũmbĩtwo na ndoro nyũmbĩtwo na rĩũmba na nĩ atĩ mũthenya wa mĩthenya ngacoka rĩũmba-inĩ rĩu na ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ metĩye na magĩe na marakara atĩ ona ũngĩgĩa ndege mwĩrĩ no tĩri ona wagĩtonga naguo no tĩri no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũra no muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũra amina. Kana tiguo mũndũ gwĩtwo John Ndung'u mwĩtĩo wa mwĩrĩ twĩnyihie ona twĩ mahinya-inĩ na twĩ monene-inĩ. Oh yes, definitely it is. Enyihie nyenyekea Mungu akuinue. Ciatigara ndagĩka 20 ngiri 300 ithie *272*1# kũrĩa kwa Rebesha na ndĩgatha kwa mũtagithĩ 18 na nĩ tũkĩnega telefoni PCLB license number 199. Ati mwere wako ni wa kaida, onongege
hanini muno onongege besa mwere na teri tondo na getonga wakyo na teri ona wa mutheni wothe na teri no moyo wa Jesu ni wa gutura no moyo wa Jesu ni wa gutura amina. Ona mwena meya ningo mutheria ona mwena meya ningo mutheria ona ngege besa mwere na teri tondo na getonga wakyo na teri ona wa mutheni wothe na teri no moyo wa Jesu ni wa gutura no moyo wa Jesu ni wa gutura amina. Andũ menyihie watu wanyenyekee Mungu awainue. Etagwo mũtungatĩri John Ndung'u wa kanitha wa ACK Diocese of Mount Kenya South. Eni mwiri no tiri Nancy ona toguo ndijaja Kizu Mwangi wakwa Beni thengio muno tuthiete oguo tukirikagiriria githomo rucini ruru rwa umuthi na nguririkanie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na Admiro King'ori. May God bless you na guteithia muno na ngwira itheru ni mehia akija rogi wate muthuri mukoro ndaiga oguo Admiro King'ori reke ngwire tondu tungi ng'ang'a wa Njoroge Isaka ngi haha very funny. I have no words. I have no words. I reserve my comments. Ng'ang'a reke ngwire athekete arite cangwe goririkania wigo ni atireu ndakwirwo ciana ciaku gutwerwo ciana ciaku thukuru ona gukwirwo indo ciaku kibanja-ini kia ndege guthie gukuo tuko na maundu-ini maria mangi mothe wigo ni maracokeria customer o cashback mathie thabari download wigo kuma Play Store kana App Store no tumeretwo wigo kuri 20425 ona kuona shamba wigo let's go. Eni Martina Nuda maitaidi agikuona muno ona ndona Elijah Kimani wakadake janyomereria shabiki mwenzake jogwa trench coast ni matigetwo ni baba magie na thayo na Ngai amomereria muno makiria ona wothe we mitambo-ini no agera morito Ngai arokuririkana ciatigara ndagika 13 ne ane ngiri 300 *272*1# iyo niyo thiri kuma riu inogurage voja cia kuingare handu hena network *272*1# riu ngiri 300 ndorete kuneana ndagika 13 ciokite. Ni na nigetha maundu magire kwagira muno makiria na mundu ungeigua mbeu ndithe makinya handu akwira atira manati theru nitakupeleka na mtaratara wa kunyita mtaratara nitakupeleka na Rieng ningugutwara na njira ire yagirire riu we hatiri undu ungi ndenda gutwara na mtaratara makiria we uhikite no kahikania to rwimbo ruru inagira kihiko gitigo kuhihinya kiratu rwa Kamau Karongo ruru kinyire Ng'ang'a wa Njoroge ya nginyete hau na ari othe mahikanitie hau birthday yake ya Julai ndirathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe Wambui karatu araingira bedroom ndiramweterera ndamuria Wambui kareke ndona aroka atari mukenu aranjira karatu gaka nikarahihinya Ramoya Wambui kawekeraga kiratu namba cigana ninjui andu aria akuhi mekeraga kiratu namba 4 agikorwo we mukuhi wekeraga kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya kogo tiari kogoro kwari kiero no kiratu kiero giothe nikihinyaga mundu kira kiratu Monday kira kiratu Tuesday igitigo kuhihinya kira kiratu Monday kira kiratu Tuesday
gukuhihinya Nyuramenya ndungithie batogore kiratu namba 8 gikorwo kiratu namba 4 no korirwo wi muguru mundu aguraga kiratu giake na kyo wekira maita maingi kiratu gigekate igakuigana kira kiratu Monday kira kiratu Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero ohano iratu njeru Mahota kugiana, mahota kugiorana atumia ya mangikwira uria managio makoha mirigo makora magekinyia getine magecokia makamenya mathie na mbere wikira iratu ciao ikira kiratu Monday oh yes ikira kiratu Tuesday getigo kuhihinya na manatitha mundu wajoria ati wakwa kinyite ha reke he an example na nganga wajoroge Wanga wajoroge akinyite haha riu kinyite haha na ke riu nganga haha riu magi na geithike muno haria hothe ari thengio muno makiria na riu nona aria matari tagita wa Meroni Ngai no agoka mweterere Ngai no agoka na agiuka mugekiraga kiratu hindi mukeyomia kihiko ti kihuthu ti kihuthu beki mama kerwaji tiga uhoro ucio Mirika Shelton oiga handu kamaugarogo ni aithaga white muno hamwe ni mafumbo riu ni haria mbeu njithi kuragia kana una diguru andu oigire ati ekorwo wikiraga kiratu namba 3 na 4 na wikiraga namba 8 akaiga kugutia kuguru kiarikie agacoka akoiga ati aikorwo kuguru waku ni kunene na wikira no koirwo wi mugo uguo niguo riu araiga tawa Meroni kegwire arite cangwe na Meroni hamwe maundu mao kamagirite thengio muno na Monica Manzuini na your daughter ugwetwo Winnie Jerry Monica kirathimo muno riu hatiri undu ungi riu riu ni gukwira cia tigara ndagika kenda neane besha vari shiringi 300 star 272 star 1 hash kuria kware besha star 272 star 1 hash gunengere 300 oh yes ni na maundu magoka memega muno makiria tuthiete wega na gukagira kwagirana ni ria kinya ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie na tondu bururi-ini witu ni tuonete uiti wa thakame muingi ni tuonete maundu me magikwo angi mageka mehithite makoraga aria angi makanina aria angi na toguo ningi njuragano ikaingĩha muno makiria nginya riathani ria ndukanoragane rikahuthio muno makiria ihinda ria kihonoko ona he muini wahutirie akiuga atiriri kieha kinene maithori maingi na kiriro gigakorwo thi ria mumbi wayo agacoka maria mothe matoire mekagirwo nduma-ini amaguranirie twionere tumake tugwe tuonete ng'ania niwe woragire ng'ania wewe na mathiko-ini makiariraga koimwo ni ngoro niguo menyage thino niri magegania maingi no menyage andu ni nyamu Ngai akahoreria wewe na manatitheru ria mumbi wa thi agacoka ona nginya tukona aria merirwo matutathe maguru magitutatha na magituraga gikeno kiingi riria mumbi wa thi agacoka tukona magegania reke ngwire without fear of contradiction Maria mothe matoire mekagirwo nduma-ini amaguranie twionere tumake tugwe tuonete ng'ania niwe woragire gukaguo na mathiko make ariraga koimwo ni ngoro niguo menyage thi niri magegania maingi no menyage andu ni nyamu Ngai akahoreria wothe gugakorwo gikeno kiingi twamenya wega nu warire JM tucoke tuone nu woragire auka Father Kaisa Muthiora o hamwe na muge kung'ukaromba tumenye uria wamuragire tumoe Julie Wadino ZDK Iwere Kenya yothe gugakorwo mbugĩrĩrio nene oraga
Vio tuna inject niguo maraiga Gen Z ona tukiona ni waragire ma Gen Z wite kamucemanio na withuthurie Akibino nyende mumbiage ukakangorathe onyende kumenya uria woragire wa kiburu muru wa maitwaro gotiro mburo tekwite arata na thuma kiugoragwo ni canga gakena muno ndamenya uria wamuragire na tumenya ng'ania niwe wathecangire ng'ania toguo akwire ndamenyekire kiri umenye nyukwawarire umenye agereirio njĩra ĩrĩkũ Cio nĩ gũgakorwo kĩrĩro kĩingĩ moranagie wa mathaku na no ũnjĩke ũguo makaoyaga thĩ andũke matonyerere mamenye ũhoro wothe no nginya ũngĩmenyeka ũkore ng'ania nĩwe wakĩrathire ng'ania cũcũ woragirwo na ithano menye mũmũtemi kana gaikirio rũĩ ũmenye ũrĩa wagaikĩtie oraganio thene kina imani kũgĩa thĩ Vio makaniko vio uyu ni urathi wa Makivi James na horo ni urakinya na wikuo Kenya ni home Joseph Mugai Milka Shelton ayacoka thĩ gũtigakorwo na ndũrĩrĩ afarisaya Yahudi makaria rugemwe ũgĩkũyũ aria mũikamba kaigua na gĩikamba Mojaru aria mudigwa kaigwa na kĩdigo Theothe gacokoto ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria Jehova obathe ndũmaragia na rugemwe Tweciria gwaka Babeli tũkinyĩre Ngai Ruga ikĩgarũranio Babeli ndĩarĩkire reke ngwĩre rwĩmbo nginya ũhũraga ũkaigua ndũmĩrĩri-inĩ ya Kenya proper wakuigua nĩ aigu aremigu ai kana muikare ihingũrai matu kana muinge igũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tigo ũrĩa werirwo tene atĩ mũtikoraragane thengio kama ma speaker ona mundu gwitwo Joseph Ndegwa Siato thekete muno akoiga niguo na Miriam wa Nyamakema na mundu gwitwo Njirwa Munyondo yake gwitwo Gabi mamu ona baba wa Marindo Ugamano tijaja Kings Mwangi wa Kamwangi na tugakorwo tukiaria rugemwe ta Gen Z hende yo Jesu acoka ni monja maiga tumendojo mukamenya ni makinya maiga una ndiguru ukamenya tuna understand ukaiga tumebabwa ukamenya mwathani ni oka ekinae ni manyitwo na oragani waigwa masanse riu hende kwanza gutigakorwo masanse no waigwa nginya afarisai Ayahudi na andikia marua ati riu gitawa Meroni akaragia riu aiga una ndiguru na ke Ibrahimu akamenya ni ku understand wakoto kiaria rugemwe riria mubu wayo wathi agacoka mwathani arotuteithia na tuiguire tha na tuikare wega na tuture wega na twende mwathani na tumwihoke maundu-ini mari mothe na hatiri undu ungi ritikiuma ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie yenda ukuhe ndagika ithatu ugure uingira kuria kware mbeca *272*1# na ni ndoka twike draw ndenda riu nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugi twagutia twakwambararia twagutugiria twakugoca thengio ni guikarania na ithuĩ na gutwana na ithuĩ na gutwareria na gutukania na guturuta ona guturirikania tubatie gutura na tukwende muno na tukwihoke ona ni tondu wa maria mothe otwikire Ngai mwega na Ngai mutugi wa mato twikire ni ugutwikira ritwa ria kuri rogocwo turirikane tuiguire tha tumenyerere tutongorie turuwirire turumbuie tunyamarure tuhature twarana na ithuĩ rwa bara citu ciothe twekario magairo na ihundukiro ritu komana na mabataro maitu mothe ona uririkane bururi witu na maundu maria marathi na mbere ona atongoria ona mwikire wa maundu cenjia mwathani Ngai ukari utunyite na guoko gwaku hinya ukotwarane na ithuĩ ukothie na ithuĩ ukaoikare na ithuĩ ukamwathani Ngai na nigetha utuhotanire ona aria mena ruo na kihana maithorio momiririe mwathani rwa bara citu ciothe tumenyagirire
mwathani urogoco urokumio tene na tene uka mwathani honokia matahonokete na mahonokete maturie kihonoko norikane kanitha waku na ndungata ciaku mwathani thekio ni hayo othe moima mitambo-ini YouTube-ini kwa Facebook silent listeners ona moima kwa X aria moima kwa SMS aria megututhikagiriria one on one Ngai mwega ndamaneana na kuriwe ati umuonekanire no marumbuyagie no matongoragie no materevage no rwage bara cio ciothe no gikama cio mothe na inoro ririkane na othe makuruhaine nario na tugagucokeria ngatho turete ukinya miaka 22 omemerekia na kuhunjia injiri no thina mbe na gwika mangi maingi na maneno gikama cio mothe ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa ni kubataire riu tu moko-ini maku tutongorie utumenyerere uturumbuie uturiithie utugitire utwane na ithuĩ na wikare na ithuĩ no tuhotane okimeke mbere itu mwathani ugituhagira mehia maitu na utukinyerie wega waku na mwerio wahe okuma aria kuru aria gimaria thi aria nini ona mwathani ciana cia ngengero ciririkana turirikane tuiguire tha tutongorie tuterebe twanana na ithuĩ na wikare na ithuĩ tukihana macio mao gitana hoya tu ni umoi na ni ugutuhingiria kwenda-ini gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witu nikio twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na riu ari na rithe witu inyuĩ mwendetwo ni Ngai inyuĩ mwe mitambo-ini na muma mitambo-ini haria hothe uma ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi aromuririkana aromurumbuia aromuonekanira aromuhotanira aromutongoria arotwana na inyuĩ arothie na inyuĩ aroikara na inyuĩ arorwa bara cianyu ciothe na mugitagire na mumenyagirire aromuhe thayu na muonekanagire nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na ngĩgĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na tũtirĩkĩtie tondũ rĩu ndĩrenda nĩgetha njĩke draw nĩgetha ngũnengere mbia ciaku kũrĩa kwa Rebesha ciringi 300 na Ngai witũ arokũrathima na ũgwĩka maũndũ mega na arokũmenyerera na arogũkinyeria wega wake na kũhotanagĩre rĩu ikero-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe eni ũguo yes eni okay yes kuja hapa eni tweterere tumuhotani hello Pius uhoro waku Demuru na ni ndire na urude muga njitagwo muturi wa muiru Pius wetagwo Pius yo njitagwo Pius Karimi Gacoki Pius Karimi Gacoki we mwena uriku ndi mwena wa Kirugoya kuria Kirinyaga na kuu no kwega no ngakaheho ni kwega pio na ni ndire na urwe ndoka gukwira ni wikite wega ni gwathika na kuigua Todara computer-ini yakwa nderwo ni wahotana 300 cia Rebesha thank you muno ni rĩu ũgĩcihũthĩre wega na igũteithie na ũkĩrathimwo na nĩ tũkwaria tũkwĩre ũrĩa ũgũciona nĩguo kanitha nĩ ũthiĩte kana nĩ ũrathi nyuma mũthiu no nĩ ndauma ũthomaga kanitha kũ thomaga kia Ndieri Kathoreki ACK PCA Kathoreki fatha mũhunjĩri atĩa atuhunjĩrie tuikare na wendani etagwo fatha u kora gĩtheka etagwo fatha u etagwo fatha Kinani na mwakĩrĩa ikari rĩrĩ nĩ mwatha maũndũ macio mothe acio mothe nĩ twaina thengio rĩu no tũkiugire Ngai nĩ arĩ tũrathimaga rathima mawĩra maitũ ũrathimwo na Ngai agwĩke maũndũ mega amen thengio Pius nĩ tũgũkwarĩria no tinde wega congratulations asante thank you ũcio nĩ Pius mbia ciake cia Rebesha ona nginya gavana agĩũka kwĩna mbia ciaku *272*1# nĩyo thiri na rĩu ũhoro wanakinya hau hatiri ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthomo Ngai mwega kũmenyerere akũgitĩre akuonekanĩre na akũrũmbũiye na kũnyamarũre kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe na gĩtwane nawe nginya wiki ĩno yũkĩte amen
na uhoro wanakinya hau riu hatiri undu ungi Ng'ang'a wa Njoroge guku steady by Ng'ang'a. Oh yes Elda. Korwo atia muru wa Njoroge? Ndi thayu muno Elda. Nitwathie wega githomo ne giathira na njira njega. Neguo. Na mundu gwitwo Pius akiyukio hotani. Riu akirathimwo na andu ake. Maigua mwago muno umuthi wathi guthoma ku? Wathi guthoma kuria PCA Kariobangi South. Ya wathie Kariobangi. Kariobangi South kuria kwina student minister. Wetagwo Joseph Githinji wa Thairo. Okay. Muthenya wa muthi niguo areko licensing. Umuthi niguo arekirwo kala. Niguo arekirwo kora riu aheo license ya ukihunjia riu. Niguo atungate na atigirire injiri ni yahunja biũ tukumwendithĩria hotani akiambĩrĩria ũtungata wake niguo agucia nĩ gũthiĩ na mbere tondũ akoretwo ũtungata-inĩ nĩ tent maker otanie akoragwo mwarimũ nĩ mwarimũ koguo wĩra wake warimũ ndegũtiga otorĩa nani ona ndamũrũ ndigatiga wĩra kwa Inoro ndũgatiga wĩra ũguo rĩu arĩthomithagia thikũ cia wĩra Leo muthenya ni wagia gatungata ona wiki ndino atungate agitwo handu ni mundu murwaru athia kamwe na mathaa macio ndari wira ri ni akuguthuka na arute wira uguo riu ndagithie gukiona njetereire tondu ni the next patient for the same treatment mweri wa 10 Agosti ruthekaga turi itara ruthekaga rwiriko ndakwira riu nie riu ndi rwitara kana ndi rwiriko riu we witara uria niwe wikiria nie riu ndi ruku ona nduri itheru ate ugite ruku no ekarehe meaning ingi another different meaning altogether hari minister witagwo ruku ikatithagia andu mau twirite tugathie wira mande ya last ya wiki andu cia matuhingicire muno ni atuhingicire muno waziri ucio tori ndokirite tene gicoka njikora bara nĩ hingirwo by the way ndaririkana ona Sunday ri no mirikane umenya November ningi wimenya ndukanahingĩrĩrio bara kwĩna marathon ĩngĩroka aya November nĩ cingĩhire mũno rĩu nĩ itwaro kuongerera rĩu rĩ itwaro Mombasa rĩu wemenyerere ndukanae kũhingĩrĩrio kama tũragĩtũhingĩrĩria mũno tukaga gwa kũgera rĩu rĩ mukige mahinda mega thengio na all the best kuri muchungaji mweru agikiambiriria wira na ikiheo kala niguo riu agitungate amina agekora licensing ordination ri riu ri ordination dress yani next month ititiganaga na kuraihu itikaraga muno no riu thini wa kanitha itu wa PCA ri licensing niyo iyo niyo yabagia uru ngiari horo ordination yo ta license tu iyo na gwitu noguo tori kira uke kiundu gatagati-ini kau kana hihi onawe kinya handu wite kamucemanio igwe ndukwenda uhoro ucio ukwenda kurimeinio hau riu koguo riu ri licensing yake ako licensing kuma hau ni ordination gwitu nĩ nyonaga magĩkithio interview na mũndũ akandĩka ibuku ĩrĩa kaũndũ fulani nĩ nyonaga magĩkwo ũguo nĩgetha atuĩke ordinated rĩu rĩ atuĩke reverend tũguo PCA gũthiaga atĩrĩrĩ ũkamba ũgeka interview lebo kuma kũrĩa parish kuma Roko Church na hĩndĩ ĩyo wĩna call ũkoiga wĩna ma nĩ wĩtirwo tatanĩria ũrĩa wetirwo wakiuma hau rĩ ũgathiĩ ũguo ũgagĩthiĩ thukuru okorwo nĩ ũgũthiĩ thukuru okorwo private candidate ũgagĩthiĩ practicals ũkĩrĩkĩria practicals ũgathiĩ exit interview ũkoria maũndũ marĩa mothe ũrekire kana nĩ ũraigua ũkinyanĩire gũtuĩka mũtungatĩri rĩu kuma hau rĩ rĩu ũgakĩharĩrio mũthenya wa kũlicenswo na kuordainwo rĩu thutha ũcio rĩ ũgagĩkorwo rĩu ũgagĩtuĩka mũtungatĩri rĩu rĩ makinya macio mothe rĩ nĩ tũĩ mwathani nĩ egũkũhotithia na nĩ ũkũmakinyũkia na mũthia wa ũhoro rĩ nĩ reverend hau niho tũrarũgamĩra Ngai arogathwo na tondũ ciro nĩoka na nĩwe wĩ gũkũ rĩ rĩu niĩ ti ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgĩe na mahinda mega ũgeithania mũno nĩguo tũcemanie mũthenya wa rũciũ